Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400#, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Kuma Kireyaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Tuoka na mururumo munene mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV theinie wa tafarira ya baratha ya Kameme na tukaigua tutikite muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaini uyu wa umuthi ari mwambiririo wa kiumia tariki ni 13 mweri ni wa Mwania Thenge. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Nina nie njitagwo Kimani wa Ngonjiri na ngekunyite ogeni thĩinĩ wa tafarire o tukinyitaga mwiroreri wa Kameme TV ogeni thĩinĩ wa tafarire no ya baratha ya Kameme TV utuko wa umuthi na nĩ tafarira tukuharĩrĩirie umuthi tukirongoreria uteti uria ũrathiĩ na mbere na uteti ni wa mĩthemba mĩingĩ uria ũrathiĩ na mbere. Rĩu turenda twambe turongorerie na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North na tucoke turongorerie na ithurano nini uria cibangĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ, ithurano iria cikahanĩka mweri ũkĩte. No ningĩ gatagati-inĩ ka gũkorwo atĩ nĩ cikahanĩka mweri ũkĩte gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa maragĩthiĩ na mbere makĩyumĩrĩte na mũno kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Embu na gũkonekana ta hihi uria uteti ũngĩkĩyumĩria kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Embu angĩkorwo ale ndumiriri irakiheanwo kana dalili yake uteti ya maundu ria mangikara kirimaini mwaka wa 2027 ne tugukorwo tukiurania ciuria nyingi muno cia ne atia kuri ikara candidate mahana atia aria marakihuranira iturwa icio na cio ciama ciake uteti ciranyita itemire hana atia niguo kugeria hihi gugikorwo na uge thirikari nayo no irakionekana gukorwo igitindika ndama yayo mwena wa mung'ethaniro naguo no uragitindika ndama yayo ni tugukorwo tukiurania maundu macio mothe tondu tuli na ataramu a maundu ma kiuteti kuma kuria kaunti-ini ya Embu aria makoretwo mari haria riko ndeto cikirugwo ni magukorwo magituhe meciria mao niguo tugikorwo tukigua ni atia maundu makihana. Na tukirikaga o thĩinĩ wa ndereti no tukiambĩrĩria ni tugukuria kiuria gitu kiria ũgũthiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũtutumĩra mawoni maku na kiuria gitu mwiroreri turakuria ureciria uteti wa Mbeere North ino ni Mbeere ya Rugongo ũgũcenjia uteti wa Mount Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Ureciria uteti wa Mbeere ya Rugongo kana Mbeere
Mbere North ugucenjia uteti wa Mount Kenya na njira iriku twariria kuhitukira nenda-ini cia ukinyaniria kuhitukira renda-ini rwa Facebook ni @Kameme TV Kenya, @Kimani wa Ngojiri, @Gathoni wa Ng'ang'a, na thiini wa rurenda rwa X ni @Kameme TV Kenya, na no twaririe kuhitukira namba ya ndumiriri nguhi kifogo 791 kifogo 88 724 0791 084724. twaririe ni tugukorwo tukiamukira macokio maku, uge waku, maoni maku, na ungikorwo na kiuria oro giothe kigemainie na ndereti tuhwa-ini wa umuthi no turie na ni gukorwo gicokerio thiini wa kariki-ini gaka ni ataramu a kiuteti aria mekinyetie thiini wa studio citu. Tutambite kurika thiini wa ndereti tuhwa-ini uyu wa umuthi, twitikirie twambe tukumenyithie maria matinda makihanika muthenya wa umuthi. Mbere ndaya reke tugucamithirie maria turi namo. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Today we will march. We will walk slowly to demonstrate, dramatize, while we carry the coffins, as we ululate, as we cry, as we mourn, as we say enough is enough. As we say enough is enough. We will go down to the county and tell the governor that you must end this suffering now. Mihango ya oro muthenya gutharara tauni-ini ya Kiambu thutha wa madagitari aria magomete kwa ihinda ria thiku 138 gutafania mururungano wa thayo magiukirira gavana Kimani wa Matangi ni kwaga gutangikira mateta mao. President William Ruto gukirira atongoria aria makoretwo makiregana na tafarira ciake cia uthii wa nambere, akiuga ndakombete mbeca cia gukinyaniria mubango wa kuhura mbeu njithi njeki wa Nyota. Na ikundi cia atumia gutafania mururungano kaunti-ini cia Kirinyaga na Embu kumenereria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni kunyururia gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na murunawe wa Embu Cecily Mbarire kiumia kihituku. Na Minister wa urangiri wa mbiraru Soipan Tuya kuruguria mihango ya woyani wa makurutu wa ruhonge rwa mbiraru ona thengia wa cira kwambikwo igoti-ini ukiregana na woyani uyu kumana na kiria ambunge a Nairobi maugite ni muthutukanio. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turateithia na Wangui wa Mwangi mutwathiriri na njira ya ciko. Tukiambiriria mohoro maitu, mururungano wa madagitari kaunti-ini ya Kiambu uroneka guthie na mbere na kwihiriria umuthi, arigitani unyitaniri-ini na ikundi cia muingi wa Kiambu magitafania mururungano wa thayo nja wa thibitari munene wa Kiambu, na thutha ucio mathie nginyanagia nja ya wabici nene cia gavana wa Kiambu itanya ari guthingiriria utongoria wa Kiambu kunina ndugamano iyo niguo macokererie wira-ini wao. Mugomo uyu uingirite thiku ya 138 umuthi guku arigitania ya makihita kwaga gucoka wira-ini nginyanagia mateta mao makinyanirio. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Kiambu Njau ya Kinuthia na ripoti ino. Ni magana ma muingi wa Kiambu unyitaniri-ini na madagitari makirurungana kuma thibitari-ini munene wa Kiambu nginyagia nja ya wabici nene cia gavana wa Kiambu Paul Kimani wa Matangi makugite mathanduku ta njira imwe ya kumenereria namba nene ya andu aria makoretwo magikwira thibitari-ini ciothe cia Kiambu kurumirira mugomo wa madagitari. These coffins just demonstrates or dramatize the many children that were thrown away in bags. They were not given any befitting send-off after they were killed by the county government of Kiambu. These are children who will have been very better leaders than the governor we have here today. Matongoretio ni urugamiriri munene wa kiama gia gutetera madagitari guku bururi-ini nikio KMPDU ni mamenereirie thirikari ya kaunti ya Kiambu ni guthie na mbere na kuhingira madagitari matu naguo muingi ugithie na mbere na guthinikana. Hari maundu maria makoretwo makiraraka madagitari ya Kiambu ni kwaga kava ya ugima wa mwiri, uguo matingihota kwamukira urigiti riria marwara. Ni kumana na uguo merumite kini na kuga matigucoka na thutha nginyagia riria makaya mao makahingio. As we ululate, as we cry, as we mourn, as we say enough is enough, as we say enough is enough, we will go down to the county and tell the governor that you must end this suffering now. Mwena-ini wao
muingi wa Kiambu na makiria atumia matitigitwo na thutha, makiuga nĩ kĩeha kĩnene kuona gavana akoretwo akĩingĩria maũndũ ma ũteti ũgima-inĩ wa mwĩrĩ handũ ha kũmũrĩka thĩna ũrĩa ũrĩ kuo na gwetha kĩhonia. Tukimwambia anaenda hospitali anafanya PR, anachukua wamama, anahaya wamama na wapeleka huko wanaanza kuimba. Alafu anatuambia wamama wamepata watoto, ndio wanasherehekea tu wamepata watoto. Nona kuhana oro uguo, gikundi kimwe kia ma MCAs bunge-inĩ ya Kiambu atongoretio nĩ mũnene wa arĩa aingĩ Godfrey Mucheke nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia mĩrũrũngano ĩyo, gũkũ makiuga matigwĩtĩkĩra gũkira rĩngĩ ũteti ũkĩingĩrio na kũhotomia wĩra wa thirikari ya Kiambu ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ ambunge amwe a Kiambu. Nĩ mũgomo gũbangĩtwo kamugomo gũbangĩtwo nĩ ambunge aitũ na nĩ tũĩ kũrĩa maraheanĩire mbeca mũthenya wa ira, maraheanĩire 750 na nĩ tũĩ mbeca icio nĩ ũrania maranengerirwo na nĩ tũĩ mbeca icio nĩo marokĩte nacio, na koguo tũroria mbunge aitũ ona maheni magĩbangagwo nĩ mendaga gũbangwo na ũgĩ. Mũtingĩgĩbanga mũgomo wa andũ marauma kona ĩmwe ya kaunti tarĩ kũkĩrĩ na mathĩna. Ihinda-inĩ rĩu ningĩ nĩ makũmithĩtie na njĩra nene kĩama gĩa gũtetera mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU, makiuga matigwĩtĩkĩra gũkorwo makĩrenga ndagĩtarĩ mbeca nĩguo kũherithia KMPDU kũrũmĩrĩra ikinya rĩa gũtabania mĩrũrũngano guothe Kiambu. No nĩ matũrĩte mahinyĩrĩirie ndagĩtarĩ na njĩra atĩ ndagĩtarĩ o wothe akĩandĩkwo, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mwambaga gwĩka nĩ gũtengerania na rĩtwa rĩake na kuga atĩ andĩkithio tomwe wa contributors a mbeca ciao cia union. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. President William Ruto nĩ okĩrĩire mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro thutha wa mĩario yake ya atĩ tabarĩra ya kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki ya Nyota ĩrĩ rungu rwa bengi ya thĩ no ti thirikari. President augĩte arĩa marokĩrĩra thirikari marĩ na meciria makunderu matagĩteithia bũrũri amu mũtaratara ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kũguna mbeũ njĩthĩ 850 arĩa mekũgunĩka na tabarĩra ĩno. Kũringana na Nyoro, mbeca iria mbeũ njĩthĩ mabatiĩ kwamũkĩra nĩ nini kĩringithanio na mbeca iria iheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ nĩyo World Bank. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Mũtaratara wa Nyota ũrĩa werĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 8 no gĩcererwo itanya rĩaguo rĩkũhũra njeki biacara cia ayuthi wadi-inĩ 1450 guothe bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ ũtumũrĩte ndereti ya Google na ciũria kuma kũrĩ ambunge. Mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ahithũria atĩ thirikari ĩrakama na thara wene amu kĩgĩna kĩa mũigana wa bilioni 5 kĩrĩa kĩgathĩkĩirwo tabarĩra ĩno kĩheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ. Hiyo pesa ya Nyota ni pesa ya World Bank, ni pesa ya banki kuu ya dunia, na kwa hivyo mimi ningeomba hata hii pesa Kenya inakopa mingi, kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ingeweka bilioni 5, wale yuzo wanapewa waongezeke maradufu, ama badala ya kupewa 50,000 wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. Nĩ kumana na mĩario ĩno, President William Ruto ũmũthĩ acokeire mũmbunge ũyũ na marũrũ akiuga tabarĩra ĩno ĩraramatwo nĩ thirikari ona gũtuĩka arauga nĩ manĩ harĩ na ũnyitanĩri na bengi ya thĩ. Hii ni mpango ya serikali, wametupatia loan. Nasikia watu wengine wanasema ati ni project ya World Bank. Project ya World Bank gani? Mtu akupatia benki kupatia pesa uende ujenge nyumba, hiyo nyumba ni ya Kĩũria kĩrĩa Ndĩndĩ endekithĩtie kĩgĩe na macokio nĩ ũrĩa mũigana wa bilioni 5 iragaywo amu arauga ciringi 50,000 nĩ nini amu ithabu rĩronania ayuthi mabatiĩ kwamũkĩra 100,000. And the things I am saying, I am not saying them against anyone or for anyone. I'm saying these things because tunaongea hapa vizuri, nchi ya Kenya ikiingia simo ya madeni, hiyo simo hata my grandmother will feel it. Nashukuru sana ndugu zetu wa World Bank wamefacilitate, wametupatia shilingi bilioni 20 ili vijana 850 wa Kenya wapate nafasi number 1 ya kuwa kwa biashara. Kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ gũkinyĩra ayuthi 70 harĩ o wodi guothe bũrũri-inĩ ona gũtuĩka ambunge onao nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mbeca ici iragaywo amwe makiuga kuoya kũgĩe na mũthutũkanio. Friday hii tunataka kuchuja vijana 1,100 Kenya on Friday, ambayo kila kijana tutampatia 50,000.
hiyo itakuwa shilingi bilioni 5. Wako na biashara ndogo ndogo waweze kuinua biashara yao. Gukire uguo president ni okirire atongoria a mung'ethaniro aria augite mari na cioneki ngunderu agitetera mubango wa thirikari wa waki wa nyumba uria mung'ethaniro ugite ungikaiukia wathani ni ukieherio. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze. Usiseme ati mpango yako ni kuja kuondoa affordable housing. Think. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Muingi kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni wiyumiririe na kuhinga barabara ya Kutus guthie Samson Corner makionania kwaga kuiganira na miario ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ya kunyururia gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kiumia kihituku. Aikari aya ni mahinyiriirie ati no nginyanagia Gachagua ahe Waiguru gitio makiuga we ndakoretwo akiingirania na uteti uria urathie na mbere wa gitaru kia Mount Kenya indi akoretwo akiruta wira wa gutungatira muingi wa kaunti yake ya Kirinyaga. Wainaina wakiarie no ratamburukia riboti ino. Ni muingi wa kaunti ya Kirinyaga haria mekoihirwo ni matukuya makirugana na kuiga barabara ya Kutus guthie Samson Corner magikumithia meri ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ya kunyuria gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kiumia kihituku. Gavana Waiguru ndarumaga mundu no muthenya wa ira ne kuragira mundu ramuruma na Rigathi erwe dangeruma gavana witu Waiguru tucoka tumume thutha. Miario-ini yake kiumia kihituku ari mwena wa makutano Gachagua okiriire Waiguru kuma na kurutithania wira na thirikari akimweta umwe wa aria marathigana gicigo kia Mount Kenya. Miario ino igiukirwo na njira nene ya aikari ya Kirinyaga. Mwera Gachagua na andu make atiriri irumite thia gothoni. Mwera Gachagua acaria kamukawa kega abonire Waiguru thimu akimuthaitha gatondu ni ndemu smart na nikendetwo ni andu monde. Kuringana na aikari aya Waiguru ndakoretwo akihura uteti makiuga akoretwo akiruta wira uria mamuheire wa kuhacithia kaunti ino na uguo ndagiriire kuingiririo bara ici. Gutire mutumia ungi waneka maendeleo Dani Waiguru uria twikite maendeleo thiini wa Kirinyaga kwanza thiini wa ngurubani turaturaga tuthiagira matoro-ini na thaa ici riu tuthiagira kabros-ini kana ni ati ayu uguo Gachagua mau utatwereire hindi urari munini wa president ona riu ndugatwerere tutikomenda. Ni mokiriire Gachagua makiuga akoretwo akienda atongoria othe mamurumirire mategutua matua mao makiuga kuri Waiguru uyu ni undu mategwitikira magikinyeria ndekugia na ngwatanio yothe na Gachagua. Weka unenda kwenda Gachagua na ngo direct go Gachagua direct Kirinyaga tutegoka kwirwa kanua na kanua katheri niturenda maendeleo na kindu turona tiando matha mekuthia wa munyoro ana matego sabuta ndio cia DCP mategeto tunaitas tondu no nginya ukorwo na kaundu kae gutuma mporo. Nakuo kaunti-ini ya Embu muingi ni utabanirie murungano wa gukira Gachagua makiuga meri yake ya muthe wa Jumamothi kaunti-ini ino akierekera gavana Waiguru na Cecily Mbarire yari ya kwagira atongoria na atumia gitio makienda atongoria othe kuheana itio ona thengi wa mwahuria mundu aranyita mbaru. Kiuria kia mbere nyambe ni murie aciarirwe nu njoke gia kairi ni murie kana ena mundu muka gwake nyomba atwire niguo akorwo akimenya nginya karavani rio yake tutikwenda kuona mundu muka koguo tue tweta aikari a Embu turenda kumwira atiriri tutikumugiria oke gwika siasa ciake guku makutano arugama makutano no arumire mutumia wetagwa Waiguru. Uteti wa githurano kia mwaka wa 2027 ni wambiriirie na kwa ihinda riri twateti tumarikite kiharo-ini amu nginyagia muingi kaunti-ini ya Kirinyaga magiukira uria wari munini wa president Rigathi Gachagua makienda atie gavana Waiguru. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga Gitagwo Wainaina wakiarie.
Nĩ ngatho Wainaina wakĩaria nĩ riboti ĩyo tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ mũingĩ kuma mwena wa Free Area na Kĩratina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ marũrũnganire magĩteta kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ciana nini kũnyitwo mĩgwate. O nĩ thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe na nuthu kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga kiumia kĩhĩtũku na nginyanagia rĩu ndarĩ aronekana. Maya magĩthiaga na mbere bamĩrĩ ingĩ kana ĩngĩ kuma mwena ũyũ nĩ ũrĩtie thirikari ĩtabanie ũthuthuria Baranginyo nĩguo kũmenya arĩa manyitĩte mwana wao wa mĩaka 3 mĩgwate thikũ 3 hĩtũku no agĩcoka kuonekana. Wanjeri wa Kariuki na riboti ĩno. Nĩ mũingĩ na makĩria atumia kuma matũra ma Kĩratina na Free Area gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro makĩrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia cibũ wa itũra rĩa Free Area makĩenda ũthuthuria Baranginyo ũtabanio nĩguo kũmenyekane arĩa makoretwo makĩnyita mĩgwate ciana nini thutha wa ciana igĩrĩ kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga ĩndĩ ĩmwe agĩcoka kuoneka thutha wa thikũ 3. Veronica Mahanda nyina wa Francis mwana wa mwaka umwe na nuthu na ũrĩa worire na njĩra ĩrĩ na kĩriga kiumia kĩhĩtũku augĩte ona thengia wao kũhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi nginyagia rĩu gũtirĩ ũteithio monete. Huyu mtoto alipotea Saturday. Ilikuwa kitu saa 5. Tarehe 4. Huyu mtoto tumejaribu kupika maripoti kila mahali. Hakuna usaidizi. Tumejaribu kwenda kila kona, hatuna usaidizi. Sasa tunashinda tutafanya aje wa inchi kama hiyo kitu inasafanyika na mnyamaze. Huyo mtoto ni kijana anaitwa Francis. Regina Nafuna tatawe wa Francis atarĩirie ũrĩa marekwa niwe ũĩ kũrĩa mwana wao arĩ aikirio ngono nĩ maabitha borithi no agĩcoka kũrekererio ona thengia wa mwana wao gũthiĩ na mbere kwaga. Sasa sister yangu tukaanza tukatafuta tukaenda mpaka teachers ikabidi tuende turipoti juu tumetafuta the area yote hatujapata mtoto. Wenye tulienda kuripoti tukarudi. Askari wakakuja jioni wakawa wanatafuta huyo mtoto pia. Wamesikia kwa fununu mahali. Akakuja akauliza hapa penye walikuwa wamesikia fununu. Huyu akasema ati hapana. Mama tu ndiye alikuwa hapa na mtoto mwingine akimulisha chakula na akapita akaenda. Bernard Masanga ithe wa Francis augĩte nĩ mageretie kũhũra riboti ceceni-inĩ itiganĩte no nginyagia rĩu gũtirĩ ũteithio monete. Wenye walikuja kushikwa wanashikwa na ajiliwa. Na hatujui sasa tunaenda wapi. Na serikali wenyewe hatusaidii. Sasa itabidi tuchukue sheria mkononi. Ukienda nyumba 10 wanaongea na washahidi wenye tunashuku, wanakuja tena wanawaita. Alafu wanakuja na wakeuka ati nyinyi ndio mmeweka mtoto. Sasa hiyo msichana amefungiwa nyumba. Tangu Saturday msichana hajapatisha nguo. Wamefungia kwa nyumba manguo zake. Mtu alipotelea. Vifuli 2. Ndio tunashindwa serikali iko wapi? Ama sisi ndio hatuna haki. Grace Wangui nyina wa Brighton na ũrĩa ũronekire mũthĩ wa ira thutha wa kũra kwa ihinda rĩa thikũ 3 akiuga mwana wake nĩ athuthurĩtio nĩ marigĩtarĩ na ndarĩ na hatĩka-inĩ o yothe akiuga nĩ harĩ bata ũthuthuria wĩkwo wa nũ ũranyita ciana mĩgwate mwena ũyũ. Kuri utuko wa thaithano ni twahurirwo thimu ni mundu agitwira mwana ni oneka arutwo na guku country hotel na kuu Kianda na tumugire haki arutara ni ndakorire mwana ho no ndaragia hihi ni undu wa kumaka ni tuoire mwana tukimutwara Nairobi Women akirorwo na akionekana ni agucitie heho na tugithondekerwo na mwana twinake. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru tũtagwo Wanjeri wa Kariuki. Ministry ya urangeri wa Biraro nĩ yugĩte atĩ mĩhang'o ya woyani wa makurutu wa Biraro cia bũrũri nĩ gũthiĩ na mbere hatarĩ mũhĩnga o wothe ona thengia wa cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ ambunge a kaunti ya Nairobi makĩenda mĩhang'o ĩno ya berũgamio. Minister wa urangeri wa Biraro Soipan Tuya augĩte kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ watho mahetwo nĩ igoti wĩgiĩ mĩhang'o ĩno na ũguo ĩgũthiĩ na mbere o ta ũrĩa ĩrabangĩtwo gũkũ akĩhinyĩrĩria mĩhang'o ĩno ĩgatabanio na njĩra ya ũma na waragania. Mĩhang'o ya woyani wa makurutu wa Biraro cia bũrũri nĩ yambĩrĩirie icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na gũthiĩ na mbere nginya tarĩki 25 mweri ũyũ arĩ kũringana na mũtaratara wa maũndũ wa ministry ya ũgitĩri wa bũrũri.
Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ĩno, Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Soipantu yahinyĩrĩirie mĩhang'o ĩno ĩgũthiĩ na mbere hatarĩ na mũhingo wothe. Ona thengia wa cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ ambunge a kuma kaunti ya Nairobi makĩenda mĩhang'o ĩno yambe ĩrũgamio kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũthutũkanio kwa mũingĩ wa kaunti ya Nairobi mĩhang'o-inĩ ĩno. No process has come forward to stop the recruitment process. So we are proceeding, and thereafter we will be looking forward to the outcome of the court case, and we shall oblige or go by any court directives that will come out of it. Ona thengia wa Minista tu yaugĩte nĩ akoretwo akĩaranĩria na ambunge ya Nairobi nĩguo kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mateta mao, makĩria thutha wa gũtetia itua rĩa KDF gũcabithia o ceceni ithatũ cia woyani wa makurutu kaunti-inĩ ya Nairobi, mũgarũ na ceceni-inĩ ciothe 17 cia sub-county ta icigo ingĩ cia bũrũri. We have been on an engagement with the leadership of Nairobi County, particularly the members of parliament, to address the issues they raised. I will not go into the merits or demerits of the issues, being that the case is alive in court. Mĩhang'o ĩno ĩcokereirie thutha wa kwaga kũhanĩka kwa mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kumana na wagi wa bajeti ya woyani ũyũ wa makurutu. Gũkũ tu yakĩgweta ũyũ ta mweke mwega kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũtungatĩra bũrũri ta maabitha mbirarũ, ũndũ ũmwe na kũhotithia KDF kũihũria mathenya marĩa macũngĩrĩirio nĩ wagi wa woyani wa makurutu mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩhĩtũku. So for those who think they have already been recruited before today, they are misplaced, and we are not party to it. Whoever will be recruited after 25th, we will not be held accountable. So therefore, our time frames are very strict. This recruitment is therefore not just about adding numbers to the ranks. It is about identifying the best of Kenya's youth with the right qualifications, who embody discipline, patriotism, and the courage to serve a cause greater than all of us. No ta mũtugo ciĩko cia wĩtania na ũheani wa mahaki iria kaingĩ igũmagĩra mĩhang'o ĩno nĩ imũrĩkirwo na njĩra nene. Minista tu yakĩruta mũkana wa gũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho kũrĩ arĩa othe mekũnyitĩkana magĩkuruhania na ciĩko ici. Any attempts to influence the process by any party involved, be it parents, guardians, or candidates, will result in automatic disqualification and subsequent prosecution. The integrity of the process is therefore non-negotiable. Geri Watara, Kameme TV, Jitago Mora, Wagunya. Thengio muno makiria Mwaura Wagunya nĩ riboti ĩyo ĩgiĩ woyani wa makurutu wa mbirarũ nĩyo tũgwĩkĩra gaturumo namo kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 no thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa ndereti itũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno no tũtambĩte kũrika kuo. Reke ngũririkanie kĩũria gitũ hwainĩ ũyũ mwĩroreri wa Kameme TV. Tũrakũria ureciria uteti wa Mbeere North ugucenjia uteti wa Mount Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Hihi we ureciria uteti wa Mbeere North ugucenjia uteti wa Mount Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Twarĩrie kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook nĩ @Kameme TV Kenya, @Kimani wa Ngũnjiri na @Gathoni wa Ng'ang'a, na thĩinĩ wa rũrenda rwa X nĩ @Kameme TV Kenya, na ũngĩenda no twandĩkĩre kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ thĩinĩ wa WhatsApp nĩ kĩbũgũ 791 kĩbũgũ 88 724 0791 084724. nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra kana nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku na gũkorwo tũkĩmathoma oro thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV. Rĩu tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩterefoni Kimani wa Ngũnjiri. Kimani wa Ngũnjiri, mwaro ni waku. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtwarithĩtie wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa kũmenyithia bũrũri ũrĩa maũndũ magĩtinda, na rĩu nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti ũtukũ wa ũmũthĩ ta ũrĩa twagĩkorwo tũkiuga thĩinĩ wa kĩũria gitũ hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarongoreria mũno na ithurano nini iria cigĩtanyĩtwo gwĩkĩka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mweri ũkĩte, na
gukire na imwe cirakionekana ta cingikorwo cikinyita itemi rinene muno hari kugarurania uteti wa bururi na hihi kunjugurania maundu uria mangicoka guikara thutha ucio kuringana na maumirira uria magaikorwo mahana. Na kimwe gia gicigo kiria kiramurikwo na njira ya hakuhi muno ni gicigo kia ubunge kia Mbeere North kiria kiri thiini wa county ya Embu. Kiu nikio gikoragwo thiini wa mwena uria ugitagwo Mount Kenya East na ruthiomi rwa Githungu. Na nigugitanyitwo ni atia hihi maundu mari gicoka guikara wona muhotani akianirirwo muhotani agakorwo kana uteti uyu wa Embu gakorwo ukiuga atia hari uteti wa Kirima. Macio nimo maundu mari tugukorwo tukiurania utuku wa umuthi. Mbere ndaya reke twambe twarire muthingi wa kiria tutanyite thiini wa ithurano ici nini iria cigitanyitwo gukihanika tariki 27 toguo turakiona haha uguo tariki 27 mweri wa 11 mwaka uyu niguo muthenya uria ithurano nini cigatafanio guku bururi-ini na ni ta thikũ 45 uguo tutegutara muthenya wa mothe iria citigarite niguo ithurano ici cikorwo cigitafanio guku thiini wa bururi wa Kenya. Ithurano ici cigutafanio thiini wa icigo 24 guothe bururi-ini na icigo cigitiganite gukire na cia ubunge gukire na cia wadi gukire na cia giturwa kimwe gia Senate hari na gicigo kimwe kana county imwe nio ireka ithurano cia giturwa kia Senate na ni county ya Baringo. Ithurano ciothe ni 24 iturwa cia ubunge ithurano-ini ici ni 6 ni tugukorwo tukiona ni iriku na iturwa cia wadi thiini wa ithurano ici cigukorwo ciri 17. Reke tuko tukimura imwe cia icigo cia ubunge iria riu cirakionekana hihi tari cio cigikuite uritu wa kiuteti. Gukire na gicigo kia ubunge kia Magarini county ya Kilifi, Banisa kule county ya Mandera, Mbeere North kule county ya Embu, Malava county ya Kakamega, Ugunja na Siaya na Kasipul, Homa Bay, Baringo ni giturwa kia Senate no gicunje kimwe kia bunge kuringana na mitaratara ya uria gatiba igikoragwo ikihana. No ningi gukire na githurano kia county kana kia gicigo kia ubunge kia Mbeere North giki kironekana ta kiri na uritu muingi muno na reke tukorwo tukimulika maundu matiganite megamainie na gicigo giki kia Mbeere North. Kiri na aikia akura gatagate ka 53 na 55 na ririkana ati wiyandikithia wa aikia akura no uragithie na mbere koguo ithabu riu uguo no rikorwo hihi rigicenjia no mathabu maya ni makuringana na kamite ithurano na mihaka IBC mwaka wa 2022 aria makiyandikithitie. Gicigo giki kia ubunge kiri na wadi 3 na wadi ici ni tugukorwo tugicirora uritu wacio tukeraniria na ataramu na ni atia cikiugite. Wadi imwe etagwo Evurore ngwiciria aria makiumite county-ini ya Embu ta mwandiki witu kuria witagwo Fudi ni egukinjira kana ni turagita muka wega ningi tukiriona ataramu guku akuma kuria county-ini ya Embu. No gicigo giki kia Evurore ino ni wadi imwe na iri na aikia akura ta 26 uguo gukinyeria riu no turakiuga atiriri ithabu riri no ricenjie kuringana na andu aria marayandikithia no na ringicenjia ritingicenjia na njira nene muno hari na wadi ingiretwo Momiji na ina andu ta 9,000 uguo aria makoragwo mandikithitio na ni kuri na Nthawa na iri na andu ta 18,000 uguo aria makiandikithitio. Ici wadi na mathabu maya to mathabu tondu ni njui ni tugukorwo tugitaririo ni ataramu aria tukiri nao guku thiini wa studio ati mathabu maya mari na uge munene muno hari maumirira ma uria gugakorwo kuhana na ni wega ngoro ngitariria ati ahuraniri a giturwa giki kia ubunge kia Mbeere North aria ni Newton Karish wa kiama kia DP na mundu gwitwo Leonard Muthende wa kiama kia UDA na mundu gwitwo Duncan Mbui wa kiama gia CCK. Aya maumete o mundu na wadi yake na nitagukionania ati mathabu macio omete hau gabere mahota gukorwo makinyita itemi rinene muno tondu angikorwo kwa muhiano ni ta mundu ta Newton Karish
Weta kuria kundu gugwitwo Momiji niyo ina kura ngiri 9 iria ciandikithitio. Mundu gwitwo Leonard aumite no wake makia UDA na aumite kuria gwitagwo Nthawa. Nthawa iri na kura cigana kura ngiri 18 ogwo citangigicenjia na njira nene muno, na mundu gwitwo Mbui ari na no wake magia CCK aumite kuria Evurore, na Evurore tuona ina kura citanyihiire ngiri 26. No hihi gukoro mundu ringi umete gicigo kiu kwaya gukoro ringi tio kana tiguo tigiti wa imwe kwa imwe wa gutigirira ati mundu ni akihota, tondu gukire ona maundu maingi muno maria maraikara makiroragwo makiyumiragia. Ohoro wegie atongoria a ciama cia kiuteti ni maronekana ta magukorwo makinyita itemi rinene muno na uge wao, ona uge wa atongoria kuria matura-ini. Atongoria aria ringi managithurwo na miaka ya na hau uguo gabere no gukorwo hari na uge wa na kandi ya thirikari na uria thirikari gukorwo igithaka muthako wayo. No kaundu kangi na hihi atongoria ta Professor Kithure Kindiki uria ni munini wa president na ninge minister wa utungata wa muingi mundu gwitwo Geoffrey Ruku, ona no magukorwo ringi makirorwo muno ni ate magukorwo makinyita itemi na njira imwe kana njira ringi. Thirikari ikonekana nginyagia tera akihuthira mahinya mayo magukorwo ati no itwale uthii wa nambere thiini wa gicigo kia Mbeere North niguo hihi kugeria kugarurania the keda wa 10 ni kiuria gi atiriri hihi maundu marigicoka guikara atia maumirira manirirwo. Ataramu wa maundu ma kiuteti aria tugukorwo tukiaraniria nao ni magututeithia guthathaura maundu macio guo, na no gukire ona maoni maria maragikara makiyumiragia makuga ati hihi kwaya gukorwo ahuraniri aya atatu giturwa giki kia obunge maronekana ta mangikorwo mari na hinya ungihana tora iganana na hihi haria ngurani gukiumira no hoto gukienda kuigua meciria ma ataramu aitu tukwa umuthi. Gatagati-ini ka maundu macio no tugukorwo tukihutia ninge ohoro wingi mainie na ithurano nini thiini wa icigo icingi cia obunge. Ni turonire kandi imwe ria iragucirio kuria mwena wa Baringo, nayo igukorwo igicenjia maundu na njira ikihana atia uteti-ini wa Baringo, uteti-ini wa Rift Valley na ningi ona uteti-ini wa gibururi angikorwo ni gugikorwo kwina mogaruruku oro mothe. Gukire na gicigo kia obunge kia Malava ona kio no kirakimurikwo niguo gukionekana kana hihi no gigukorwo gikirehe mogaruruku. Reke tukorwo tukimurika kiuria gitu utukwa umuthi kiria tugukorwo tukiurania ni turakiurania ureciria uteti wa Mbeere North ugucenjia uteti wa Mount Kenya na njira ikihana atia. Ureciria uteti wa Mbeere North ugukorwo ugicenjia uteti wa gicigo kia Mount Kenya na njira ihana atia. Woni waku ni wa bata muno thiini wa ndereti ino ni tugukorwo tugicokia ngatho ni undu wa woni waku, na no tugukorwo tukiuthoma guku thiini wa studio mwiroreri wa Kameme TV. Ni gitio kinene muno gukorwo nginyita ageni aria tukiri nao guku thiini wa studio. Turiri na Professor Ben Kanyenji kuma kuria county-ini ya Embu. Karibu sana. Na twina Madam Kathy Irongo, karibu sana, mutaalamu wa maundu ma kiutongoria na maundu ma kiuteti. Asante sana. Na twina mutaalamu urongi wa maundu ma kiutongoria kuma kuria county-ini ya Embu, mundu gwitwo Bosco Mutegi. Karibu sana thiini wa studio cia Kameme TV. Otoguo ndagikorwo ndagitariria na twakegeria kwarira muthingi wigi mainie na uteti uri uragithie na mbere wa ithurano, na nitukorwo tukihutia ithurano cia mithemba ino ingi. No tu mukunjitikiria twambiririe na ithurano cia Embu tondu hihi ni ciragituhutia na njira imwe kana njira iria ingi. Turi ta andu aria tukimemerekagiria muingi wa Mount Kenya na inyu mukiri ta ataramu aria makiumite oro kuu thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Twambirie nawe Madam Kathy, gitumi kiria hihi kiratuma Mbeere North ikonekana ta irakuwa uteti nginya ugoka tari wa gibururi ni gitumi ta kiri koguo hihi kuma hari urarwa maundu macio? Wa mbere ni ngatho ni undu wa gitunyita ugeni guku muthenya ungi na kugia na opportunity ya kwariria andu aitu haria mari, na ni ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV arata aitu othe kuria muri. Ni thengio tuthii na mbere na kwaraniria. Ni hakwari githurano kia Embu, githurano kiria gigukorwo thiini wa Mbeere North, na ni turirikane githurano kia Mbeere North kiroka ni tondu
cabinet secretary uria turi nake kwa hinda riri wa public service uria niwe wari mujumbe wa gicigo kiu riria atwikire wa kuoyo ni president kana wa kuheo wira ni president wa cabinet secretary kana minister uria twametaga haria kabere no nginya riu gicigo kiu kingiagire na gukorwo tugicokera githurano ku ringi koguo muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV twambe to understand ati uhoro wa githurano gukorwo gigicokerwo nikio twitaga by election kirehagwo ni maundu maingi wa mbere mujumbe no akorwo atari na uhoti agakorwo ari incapacitated no akorwo ni ringi nietitwo no akorwo na ndari na hakiri kana mutwe mwega ati no muko mukimwihoka no tumenye gicigo giki mubunge uri urariho ari oho ti ati ni gutire kundu athiete ni tondu tu ni ahirwo wira ungi kana tukiugia kaheo wira wa gikiro kiiguru ni president na ni undu woguo ndanginyitaniria mawira meri ndangikorwo ari cabinet secretary na at the same time akorwo ari we mubunge koguo njuge hakwa ngirorera Oscari githurano giki kia kuhana otagithurano twari nakio regime iriga ya mundu gwitwo His Excellency Uhuru wa Kenyatta kiria kiari gia kuria Kiamba na githurano gia Kiamba kiari no rugari muingi muno tondu ru riria muheshimiwa waku etirwo muheshimiwa Koinange riu kwahanire tondu nakio githurano kia mwaka wa 2022 gia kuhiriria ri urugari wa siasa wari iguru muno riu nakuo mbere no gukuhana githurano giki giokira handu miruri na urugari wa siasa wa bururi uyu uri iguru muno na gioka hingo kuri na miahu iri ya giuteti umuraki ta mung'ethaniro kana United Opposition na mwahuri ogire riu ni uri okire na andu ara mari thirikari-ini riu nditimurano eyo ti nditimurano huthu tondu haha ni haria tugaga na Gikuyu ni andu marathima na hinya ka guthima na ngima na riu andu mari gukinya riu kwirana ni guthima na marathima na ngima ri riu uteti ucio no urituhe and therefore gukire na excitement ithue aria tari akou ni gwitu ni we ni we gwitu ni mathira kuria Nyeri no ni turerorera na tutirerorera tu ta kwirorera turerorera tukiparticipataga miario-ini tano turi nayo guku na kwariria arata itu ni tondu outcome ya githurano giki yahota kwa ya ku determine uria gicigo gia gatagati ka gicigo kia Mount Kenya gigakorwo gigikia kura thiko iguka no kuririkania atiriri na niguo jitekere gukitekiria ari aria angi no mogioka undu githurano giki turirikane nakio ni giokira ningi handu hangi very interesting riria andu a Mount Kenya East na mbere riu iri Mount Kenya East na andu aya angi na ithue atumite nya andu a West riu ni ithue andu a Nyeri Nyandarua Kiambu Laikipia ithue na Murang'a andu a Mount Kenya East ni makinyira handu magitwera atiriri ni tukumanwo na maturire tukumanwo ni undu wa itumi itiganite na gitumi kiria kimwe giatumire maturire tukumanwo ri ni wabwire tutimakuaga na njira nditu na ngwiciria tugithie na mbere it is very important turore githurano giki na njira ya kuhe andu a Mount Kenya East gitio ni tondu kwa hinda inene muno ri matire matukararia riria riothe kirima kiana korwo gikienda kura yao kana riria riothe kirima giana korwo gikienda guoko kwao thini wondu riku kana riku rimana to support koguo na riria turathi kumariria okorwo ni mundu andu aria turauma mwena uyu wa West ni tutige guthina githuri muno turirikane they have been there when we needed them na gutiri hindi mari matuconora. Alright, asante sana ni warira muthingi mwega na ngomba guikara ro hau go professor hau Madam Kathi agweto horo wigie uria githurano kana uria twekorire mbere north in a vacant na igibatara mutongoria ungi na of course ni agitariria kiuga minister ni agicagurirwo ni akiheirwo wira nikio riu kuragikwo githurani no kuri andu mareciria atiriri ino yari creation ya President William Ruto niguo athondeke giturwa niguo athondeke maundu meri kana athome maundu meri ma kiuteti na hindi enda utwire kana ringi meciria ta macio no witikanirie namo wa mbere guthondekwo vacancy undu ati niguo kugia na by election ya guthimana hinya gatagati gake na atongoria mung'ethaniro na wa keri ahuthire githurano kiu uguo gukorwo agithima hinya wa Professor Kithure Kindiki kiuteti no witikanirie na maundu ta macio professor. Okay, na mukeria andu aria mararoria TV kiuria kuni kiega muno riu ici thina ya siasa ni ati wabata gwiciria undu guothe ongeenda gwiciria riu naguo uma wabata kuringiriria uma utonye thiini wa meciria macio lakini twagirwo ni ukorwo tukiroria kana meciria macio marariria kindu kibo kana gitararibo baria baretagire thina cia siasa cia muthemba uyu
nä atä nä tå rä andå a ciaca nä mabataga kå thondeka må bango wa kå ringä rä ria maå ndå mekare å rä a magwä ci no kä rä a kä bo president aroraigia maå ndå Kenya ngima kuma mwecimiwa rå kwathurwa ndathuragwo akarutä re president wä ra athuragwo nä guo arutä re andå ake arä a mamå thurä te wä ra no arå agä caria wä ra wa kå ruta andå acio akä rä a nyamå iria irikuo cia resources citiregana no akinya acarie å rä a kuongerera kä gä na kä rä kå kä u gä a kå rutä ra andå ake wä ra rä u thä inä wa process ä maå ndå macio makä gendaga mbere kwä kä ndå andå matamenyaga mwecimiwa Ruku kana CS Ruku na president Ruto tiko maramenyanire Ruku atonya mbunge no ni makoretwe marecene miaka mingi muno mundu uria wa supervisor president Ruto ari a student University of Nairobi ni relative ya CS Ruku koguo in the maundu macio ma studentship ni mamenyani andå acio marä arata rä Ruku nake nature yake nä wendete kå rutä ra andå wake wä ra ethä ra resources cia CDF na iria cingä itiregana no wä na president må rata guo nawe wä na bata ya kå ruta wä ra nä wä rutä rä te kå ruta wä ra nä kä onire Ruku ambiria kuoneka agä ka maå ndå marä a make ma å mbunge akä ambiria kuoneka ti kwarambirie kuruta wira muthembo cia raruta riu ati aga CS akuma tene ni mundu wa kwirute ni mundu wa kwirute koguo kuringana nawe arathurirwo tondu ni mundu wa kwirute ni mundu wa kuruta wira ni mundu wa kuruta wira gwake ni gukura ombanire ti kwa president yarathondeka kamwanya ka kugeria Mount Kenya ni kwa Ruku ahe murutu wa wira no rutu ucio wake wa wira niguo president oni niguo hamumbanire no professor mundu no ende kweyuria hihi niguo tuthie kwe bwana Bosco gutiari na mundu ungi thiini wa bururi wa Kenya no nginya ngiathire Embu no iciru turauga atiriri murutire wa wira wa MP Ruku okay niguo ekire atia president yakiona mundu ina dynamics ili angienda no because andå amacia cema kwa mari ucerire ungiona mwiri tu mwaro ndukumurekia wituko uguo no kugeria wikia imwana ino ni kugeria kumenya ora igwika niguo makomane na mwiri tu ni ciokagiria nduthi ikathika vituka niguo cioke maguru makomane na keringi riu o ni president uracaria mundu ungi muteria wirari na giki nakio ni kimwana kia thurwa kirutirite maundu ma utongoria wake wanake ni ukwenda anotice ni president ni president amutethereria kuruta maundu mara manini makwendekana kuwa korea gwake alright dynamics icio nicio ciaretire undu uriku undu uyu koguo nduretikanaria na ati president yendaga guthondeka mweke wa guthukania kiutekio tondu atiriri angienda guguo nungiocire any other person alright no na team dynamics iria cia ina Ruku nicio cia mumbanire na iyo president kiona mundu no amuteria bandu ba murutire wa wira alright asante bwana Bosco umite kule county-ini ya Embu na kwina meciria macio igwa gitariria na professor ni agitariria meciria make ni uratikaniria namo thank you muno Kimani tondu wa bita guku kana gutwita guku na tugacokeria Kameme TV ngatho muno na mbere ananthi na mbere na gucokeria kiuria giaku no amende kuga niregua muno ngenda gwa associate kana ngenda kwiguira atumia kieva a Embu County tondu toni makirungano mundi kwina atongoria maraiku na maruma na mameka cio gwitembega wakairi kwina mutongoria umwe wa Kenya wetagwa Raila Amolo Odinga turegwire ndaregwa wega kana thibitari na tondu ni atongoria amwe makigeria kuvuthira urwaru na njira iria tabati koguo ngauga turamuishi quick recovery no kuna yo guo Mbeere North tukiambiriria uboro wa Mbeere North is a very unique county ni tondu is a very unique sub county kana constituency ni tondu aitumisi evo ngukwereithia wariu no timbere ya nanthi na mbere no ngucokeria kiuria kiu ukuragia kwagire by election Mbeere North niki umani ati Mbeere North kwaina minister wa hivyo wathuritwe
na wa kiama kia Democratic Party na nika JB Muturi na no wakinyire vandu matuika uhusiano wake na rais te mwega na no nginyange arutirwe na rais aikia metho akiona kiama giki uririkane mbere uririkane Democratic Party yaina mukataba na Kenya Kwanza na tutize mukataba ucio kahane twanirio ukirutwa agreement ile kirutwa no akatwani andu makika press conference koguo ngetikia President William Ruto konire wega ni wega arute mundu tararutithania wira nake wega tondu riria wandikanite wira ndungienda kwandika andu maragukararia na andu marathie makaria urire uraria u ru na mundu ro wonekira striker mwega watwikire ria broad based ya ukire gwe striker maretirwe ru striker aroketwa kirimari kioneka striker ora mukari pio ni mjamba etagwa Ruku a very vibrant young person warathuritwe okakivinda kia miaka ta iri areta ndeto cia ambassador areta changes in that sub county in that constituency kwaguo nini kuva kwa ningiuga unikio kitumi gukora watu kile kwa ya by election ira kana appointment ya Ruku no wavau ngwenda kuga une nauga hihi utanaingira rĩngĩ maũndũ marĩa megũkorwo magĩ play out thĩinĩ wa Embu na nĩ njũ nĩ tũkũmarora ũmwe kwa ũmwe are you trying to confirm atĩ tuge ũteti ũrĩa ũthakagwo wa region na professor ũrĩa akiuga haha wa kuga atĩ mũndũ witũ nĩ arutwo rĩu no nginya tũcokie mũndũ witũ nĩguo ũteti ũrĩa president arathaka na gĩcigo kĩa mbere o rĩrĩa rĩngĩ arakiuga kwĩna atongoria angĩ rĩngĩ a kabira ndirauga mũndũ witũ nauga kiama kia Democratic Party I've committed myself to that Democratic Party agreement iria inaona Kenya Kwanza no thaici Geoffrey Ruku no wa kiama kĩrĩkũ no kiama ndai kiama ndikuwa na kiama iza cabinet secretary right now no nĩ arahũrĩra campaign mũndũ wa UDA arahũrĩra mũndũ wa kiama kia thirikari which is UDA I agree no Kenya agire wauria genesis kaumoka by election ya ukire niki na nevo ngwenda gukwereithia ngakwira Mbeere North is a very unique county sub county constituency ni tondu karoria Mbeere North yathondekirwo mwaka wa 1988 kwathurwo mujumbe wetagwo Sylvester Mate honorable Sylvester Mate athia 1988 kinya 1992 vindi ya one party state athurwo na kiama gĩa KANU kwa mujumbe wetagwo Gerard Ndwiga athurwo na kiama kĩa KANU no te gwauka mujumbe wetagwo Cyrus Ita thereafter athurwo na kiama kia Democratic Party against wave ya KANU during that period na Cyrus Ita 1999 akua 1999 kwa by election JB Muturi atonya gitiri kiria JB Muturi asukuma nginya 2002 JB Muturi athurwo na kiama kia KANU against wave ya ndwe ya Mwenge NAK. All right. So those people no one Mbeere North ina kamutugo ga korea ku respect siama. And I can give you another example. 2007 kwa thuro mundu wetagwa Lenny Kivuti Maxwell athuro na kiama kia Safina 2030 Kombathi wewe andwe tiene waso kwa recently kwa thuro nginya Ruku na kiama kia Democratic Party against wewe andwe UDA. What am I saying? And one Mbeere North is a very unique county ntondu ukaroria uguna kwerithia woro acia maicio andu acio matithura mundu no kiama. You can give you another example kinya ta MC to uyu urathuri uretagwo Mbui an independent candidate. So menda gukwerithia uniqueness ya Mbeere North as we start with that historical. Ni gukorwo gitutariria gitumi gia guthie against the wave all the time or almost all the time. Reke njoke kwi Madam Kathi. Riu ukirora maundu kuma na nja na ni uramurika gicigo kia ubunge otoguo wambiriirie na kuga ati hihi giahota gukorwo na implication utetino wa kirima dynamics iria urona cige play out cihana atia thiini wa gicigo giki kia Mbeere North ona ti dynamics complicated tondu twagirwo ni kwamba ku realize na ni ndakena ni tondu my two brothers hania Embu koguo ni marahota gututhathaurira wega uria kuhana kuria ground no turirikane ati haha hagukorwo ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni impeachirwo
na nĩ njugaga kaingĩ kwĩmpichwo kwa Rigathi wa Gachagua nĩ maũndũ personal macio ti maũndũ ma mũingĩ na ti ma kĩrĩma cio nĩ thĩna wake tondũ na marĩa maũndũ marĩa ndaiguire agĩthomerwo hau mothe rĩ marĩ maũndũ ma wekire kana ũtekire koguo nĩ wega tũga separate issues no siasa cia Kenya ũrĩa ihana rĩ nĩ hararĩ na ũrĩa tũngĩo mũmbũro gwakorwo na ndumo nene mũno ya andũ kũinsaitwo na kũheo ndeto na kũingĩrĩrwo na mũno kuonania atĩ mwena wa thirikari nĩ wogomete kana wĩna mathĩna na ngiuga ũguo tũririkane na nĩ ndakena mũno Bosco nĩ ũndũ nĩ auga ũhoro wĩgiĩ JB Muturi no nyende kũmũririkania JB Muturi ndigwĩciria nĩ kũbutwo abutirwo aumĩrire gũkũ agĩtwĩra nĩ atiga wĩra na akĩandĩka marũa no rĩrĩa mathiĩ kũrĩ mũingĩ rĩrĩa marathiĩ kwarĩria mũingĩ rĩ nĩ tondũ nĩ twatwire siasa citũ nĩ cia kĩndũ tũngĩte na gĩthũngũ kũhip emotions kana kũhe andũ ndeto iria mangĩenda kũigua nĩguo marakare na nĩguo rĩu manjie kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ thũ yao we ngwĩciria throughout no nginya akorwo akoretwo akĩgeria kuonia andũ a Embu atĩ nĩ kũbutwo abutirwo no ngwĩciria nĩ gũkinya akinyire akĩona ndangĩhota gũkiruta wĩra dynamics iria igũkorwo ikiplay out tiga marĩa mangĩ mothe tondũ nĩ tũrĩ gathĩna kamwe na nĩ ngwĩraga ũguo Oscar Kimani thĩna ũrĩa mũnene mũno bũrũri ũyũ nĩ atĩ nĩ twatwire siasa citũ nĩ cia personalities na tũkĩremwo nĩ gũkorwo tũgĩthaka siasa iria tũngiuga issue based atĩ tũgoka haha professor nĩ mũthomi tukaigĩrĩra maũndũ ma bũrũri haka magĩtarũ gĩa gatagatĩ kana gĩa kĩrĩma tukorania atĩrĩrĩ andũ aitũ matarĩ na mawĩra mangĩona wĩra atĩa Bosco nake nĩ mbeũ njĩthĩ na kĩagoka haha tukonganĩra hakiri tukorania atĩrĩrĩ thĩna biũ rĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ ka gĩa kĩrĩma rĩ nĩkĩ rĩu tũtikoragwo na siasa cia mũthemba ũcio kaingĩ rĩ siasa citũ tũcikoragwo around personality na rĩu ĩyo nĩ dynamic ĩmwe nene mũno kana nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩyumĩrĩtie mũno siasa-inĩ cia Mbeere North na nikio kihana ta kira play out ona nikio kina kĩmbere ya maũndũ marĩa mangĩ nĩ thirikari nĩ ĩkĩte kana ndĩkĩte ta rĩu rĩ ndakena mũno nĩ professor kuhutia handũ hau rĩ ni personally nĩ njũĩ Waziri Ruku na twarũgamire nake hingo ya mbere ngĩrũgama kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ gĩtĩ kĩa women rep 2012 2013 na nĩ mũndũ mwĩrutĩri na nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ ũrĩa ũngiuga nĩ mũndũ wa kwĩyaka ndũngiuga nĩ mũndũ wa ũrĩa tugaga atĩ ũngĩgakora nguru metha igũrũ kamenya nĩ kũigĩrĩrwo ũũ ti kũigĩrĩrwo igĩrĩirwo ũũ nĩ mũndũ wĩrutĩire wĩra ona agakinya haha rĩ nĩ mũndũ wĩyakĩte ndenda wambe ũnjĩtĩkĩrie wambe ũnyitĩre rĩciria rĩu oro hau nĩguo twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ oro na mbere na ndereti gũkũ thĩinĩ wa studio ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri wa Kameme TV. Kenya's hottest dating reality show is back. Hello, Mr. Right. Get ready for a new season of love, laughter, and those unforgettable moments when sparks fly. Renew your subscription today for only 329 shillings for the Nyota bouquet on the aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on the dish decoder. Find out on the all-new season of Hello Mr. Right, hosted by Dr. Ofweneke and Rispa Faith. Every Saturday at 7:10 p.m. only on Rainbow Plus and every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Don't miss it. Download the Star Times On app to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra ihe. Jishikia ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. Any more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onake. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV,
muthigi wa ruriri. Woza mokalaiwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nania Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza kenda shahwaine kinyaza ikumine mwa shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tuka kurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. We got the juice. Twende down low now. Anguka now, twende down low now. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ twacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa tafarĩra ĩno na ndereti ĩno ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa studio cia Kameme TV na wakinyona hao gakĩmenya atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra mawoni maku megemainie na kĩũria kĩrĩa tũkũrĩtie na kĩrĩa kĩragĩtwarana na ndereti tũhwainĩ ũyũ. Kĩũria gitũ kũrĩ arĩa matatwandĩkĩire na mangĩenda gũkorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa ndereti itũ na matwarĩrie na matũikĩrie mũhwa. Kĩũria gitũ tũrakũria ũreciria ũteti wa Mbeere North ũgũcenjia ũteti wa Mount Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Ũreciria ũteti wa Mbeere North ũgũcenjia ũteti wa Mount Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Okorwo ndũtwandĩkĩire twandĩkĩre kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook @Kameme TV Kenya @Kimani wa Ngũnjiri @Gathoni wa Ng'ang'a. Ũngĩenda no ũtũikĩrie kũhĩtũkĩra rũrenda rwa X nĩ @Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ kana kũhĩtũkĩra WhatsApp nĩ *791-789-084-724. Kwa ihinda rĩrĩ reke twambe twamũkĩre macokio kana mawoni ma arĩa matũikĩirie uge wao kuhitukira nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Musa Bao rauga thirikari ya William Ruto yahotwo ũcio nĩguo mũthiro wa thirikari ĩno. Ũyũ nĩ Musa kuma County 0 number 19. Thengio mũno makĩria. Onesmus Kanyi urauga ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Honorable Gachagua nĩ ambĩrĩria gũthũkia rĩtwa rĩake thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ tondũ wa gũkĩrĩra governors wa igũrũ na Mbarire tiga biũ kwaria ũru wa atongoria arĩa angĩ bũrũri-inĩ arĩa tu o maũndũ marĩa ũngĩkĩra bũrũri ũngĩoya ũtongoria na twaigua ũrĩ na woni mwega no tũgũka kũrĩ we no wambĩrĩria bara na anene arĩa twendete nĩ tũkũranwo nawe. Please don't attack any person or else you will lose popularity. Ucio nĩ kũringana na report ĩrĩa tũkiuma nayo. Kimondo Githaiga kuma county-inĩ ya Nyeri urauga ureciria gĩthurano kĩa Mbeere North gĩgũkorwo kĩhana gũkorwo kĩhana kana kĩenjokere. Ũgwĩciria atĩ gĩthurano kĩa Mbeere North gĩgũkorwo kĩhana litmus test ya 2027. Gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩ atĩ mwena wa thirikari nĩ ũkwĩrutanĩria mũno retain gĩtĩ kĩu tondũ ũrĩa warĩ ho nĩ gĩtĩ kĩnene aheirwo nĩ thirikari. Naguo mwena wa mũng'ethanĩro wĩna ũnyiti mbaru mũnene tondũ kũrĩ na itungati ciganona ciĩna hinya mũno, koguo ũrĩa ũkuoya nĩ akuonania mwerekera wa gĩthurano gĩũkĩte gĩcigo-inĩ kĩa gatagatĩ ga bũrũri. Thengio Kimondo Githaiga. Sang'ori urauga Kathy
Irungu Honorable haha wina kiuria na urorio ni Sang'uri arakuria Mount Kenya yagairwo ri niguo kugie na Mount Kenya East na Mount Kenya West ni gukorwo ugicokerio thengio muno makiria mundu ugwitwo Wainaina wa Kiarie kethome ndumiriri yaku ngwiciria ni ndaihu muno makiria na tunamba ni tunini hau kengerie gugithoma urauga githurano kia Mbere North kwa ihinda riri tutingihota gutua matua mano ukahota no maumirira makio ni magakorwo na uge munene wa uteti wa Mount Kenya bũrũri wothe. Urauga candidate wa DP angihota githurano giki ni kionereria kia ati mwena wa mung'ethaniro na makiria Gachagua ari na uge munene gitaro-ini giki na Ruto ni eherete ngoro-ini cia aikari. No candidate wa UDA witagwo Muthende angihota muthenya uria ukarumirira ni gukungũira na andu maharirie homecoming ya President William Ruto hamwe na munini wake Kindiki na mwena wa mung'ethaniro magatigwo mahana muruthi ureirwo utari na hinya hari ithurano ciothe bururi-ini giki kia mbere ni gigukorwo gikimurikwo muno tondu maumirira magakorwo mena uge munene. Ucio ni woni wa Wainaina wa Kiarie ari kurio guo county-ini ya Kirinyaga na hahena woni ungi watumwo ni Geoffrey Njoroge Mbugua kuma Weru kurio guo Kinangofu county-ini ya Nyandarua. Urauga githurano kia Mbere North nikio gigutuonia uria gugakorwo thiini wa githurano kinene mwaka-ini wa 2027 tondu nige kuruta mbica ya uria gugathuranwo hindi ya kinya ya githurano. Thie na mbere na gutwandikira no turagithi na mbere na kwamukira mawoni manyu na ni mega macio na ungikorwo na kiuria oro giothe ta kiu kiorio ni Sang'uri thie na mbere na guturia ni gukorwo gicokerio ni ataramu aitu aria mari thiini wa studio cia Kameme TV. Kimani wa Ngojiri no tugithie na mbere na muno makiria gukihutiriria ndumiririria cia kirikia guikio ni eroreri aitu a tafarire no ya Baratha. Mwaroni waku Ngatho muno Gathoni ni undu wa gututwarithia wega na tukwambiriria ro hau uguo hakigimainie na kiuria kiu kierekerio kuri we Madam Kathi ni ukugwetete horo wigie Mount Kenya East na Mount Kenya West na kiuria ni Mount Kenya East na West ciaganirio ri na tukwaragia horo wa riri tukiaria siasa tutiri blind tutiri atumumu ogire tugaikara tukiririkanaga emerging issues kana maundu maria meyumiritie siasa ya Mount Kenya East na West yayumiririe muno ihinda riria twari na impeachment ya the former deputy president Rigathi wa Gachagua. In fact tigaru ya Mount Kenya East kirima giki tungiaga gukorwo tugiciria na tukioya mwerekero umwe na muno gukorwo turi na leadership iracokaniria andu handu ha kuhurunja ri tuguthii tukigayukanaga taru ndironire riu tiga cia Mount Kenya East na West ndirone muthenya ungi andu a Kiambu maraumira matongoretie Mheshimiwa Gathoni wa Muchomba marauga Kiambu is not a colony of Nyeri. Muthenya ungi he MP waumirire wa Ndia na akiuga Ndia kana andu a Kirinyaga na oti colony yake ya Nyeri. So undu uria wi haha ni atiriri turarora siasa irahurwo ihinda-ini kuri na maundu maingi muno maria nta uria twiranaga atiriri tungiguoria tu hanini ri ni maundu mariku maya me haha na negucia ni moreta dynamics ni maundu mariku maya me haha maria mara influence muikia wa kura eciria uria areciria ni maundu mariku maya me haha na harungu na mundu utiendaga kumaririria maria maratuma ona atongoria maumire na githuri kwihura githuri na bara nene na niguo ngugaga atiriri koguo twambe tuiguanire atiriri this is a conversation that has been there ti hindi ndajira ti ndamianjia na umani ati East na West ni kindu kimwe na nikio njugiria atiriri uhoro wa uria tugutwarana ta mandugu tondu tukiri brothers na tutikutigana umuthi ona muthuri haha professor agitwira uhoro wa unduire witu ri unduire witu na mitugo itu ta Agikuyu Aembu Ameru na you know andu ai tuhanaine maundu maingi muno no kwahota gukagia uhitu twahota guoka gutigithukana giuteti ni undu wa andu kwihura githuri na ni wega muno turore maundu macio tota riu ri ni hakwa ri ndi mutumia utari mukenu
na ndire mukeno na hanini na njagete gukena ni ndwariri mutongoria wa kibururi mundu ureita ni mundu wa kuheo gitio ndangioya microphone agathi akaruma anu wa iguru governor wa Kirinyaga akaruma mutumia ogwetwo Cecily Mbarire o uguo gutari undu amekite na akamuria kana ni mari hakiri ni ugwiciria ni angireririo ko ni muthuri uguo ndungiruma arume uguo koguo ura dunisha mutumia no kamuria kana ni ari hakiri tondu ni mutumia na ndikwenda tuthie hau tondu ngwira muthuri ucio ni ndimwe muno twarugamite nake kuria Mathira na koguo uhoro wa kwaga gukorwo atari na gitio gia atumia ri ni ndiuwi no ndikwenda guthicio tucio turehire guku koguo dynamics na maundu maya turaria tugithie na mbere ri ni maingi muno maria makuyumiria. Alright. Professor kule na maundu maingi makiyumiria nginya ndumiriri-ini andu ni marakiuga uria ringi mareciria githurano giki gikaumira no macio ni ngwenda tumaririe hau thutha-ini kwa hinda riri ndenda njigue kumana na gukorwo ati ni ukoretwo uteti-ini wa Embu dynamics iria cigukorwo cigi play out cihana ati one to realize kuri na generational change kuri nitwikarite utetiri miaka mingi muno tukiburaga mucharisa andu makithimba ria tukwe maundu moteti kana utongoria magendaga makinya vandu makigwatanya mwitagwa na gicungu fatigue okay ukithira umenyeretia andu na nurabota kumavingiria uria wauga na varia mbere kina JMB kifuti tugitonya siasa ri okay maundu mamwe twatwerage andu ni twakandaga gwika tondu one gutia ina andu engi athomu na cio resources yaikuo Kenya ina resources nyingi muno uri thirikari no abota gwika maundu ukionia ugeka favor kwi mundu uria muregwithania nake umuthi gutire mutongoria thini wa Mbeere North ungivingiria arata make ti ndu ciake ti andu monthe ungivingiria arata make maundu maria marenda ni gitumi tondu ciana ni ciathomire na cio resources opportunity ni cianyivi ni cianyivire na ndungibota kuova andu bamwe magukenagie na cio ciana ciao ina thina na we nurona andu ikanda kumavingiria tondu akwa kwenda kwandikithia ciana ungiandikithia ciegana na ciana iria imwe cina cio ri iria nthomu ina mandingiri na cio ciegana atia koguo kwina kindu kira force maundu aya magenu akinya machenjie na mama ni machenjia Mbeere North ni ma affect the rest ya Mount Kenya gutire mutongoria ungivota kuruta wira wa patronage ati uno wakwa oto wakwa ukamukinya vandu ti vandu makinya no awitikire o recruit andu aria engi maria mena opportunities aria maraumira makathie kundu magakomana na opportunity maundu mengi mambuthemba yengi andu acio mothe thini wa constituency yo marekererue makomana na mbati cia muthemba ucio matetherie ciana iria ikundu kuriko guku utingipota ati mundu mwene wokaroragua that is not possible ucio tundu ngikandika ringi ciana icio anogiciga bunyomba mucie ni nywa vangi ba ucio ndeithirire bo orauga mbeu njethe ni makanyita itemi rinene jakivo ni marakuviriria na kwira gwatiriri kimira yetu na ni all of Mount Kenya region lika litiathagwa kwali athanaga lika ni kwali athanaga lika liaku mundu mangi aga councillor roria wone ucio wingi nwambiria kurugama MP ucio wingi na kino lenda nwandikirwe chief uria wingi uragire kira kingi andu acio monthe maukaga famwe magicira uria magwika na andu mao tondu nio mari utongoria nio ma primary chair headmaster ma primary nimo headmaster ma secondary nio ma thini wa bonds kundu kuria kwingi nio marathana indio koguo lika likinyaga vandu likinoga ni andu aria makura tathui tandu tutingikanda dynamics ya lika rira ribuva utire andu manakanda kumanage lika rira ririvu ria rivuva tutingikanda ruri anakecia ni menda go take over marosha utongoria nundu wa thina iria lika ria urira vitukira ti mundu wabada wiciria ni ruko o ni muthende anga nuriku ni lika ni kavinda gaki ni lika na lu yakinya no kinya rike atia riambirie gukora ritariganiru alright na nikio onaga hanake ona ria kwina mbura na ria kwina mbevo mavingurite ithuri athuri nao mekinite t-shirts ena vest
ena t-shirt, ena shati, ena kafulana, ena egoti. These no dynamics to you gwitikira ikuo. Okay? Na ria maukira taruto ngiri kuga thini wa Mbeere North. Andu acio monde look at it kinwita neke karingi Mbeere North. Andu aria mendaga kurugama na kiama kia thirikari marani anana. Na macira na megwithaniria na matigira omo aciao na mathi kumukambenera. Athuri tathi tutige kando. Alright. Tutige kanda. Riu koguo kwina dynamics iri kuo cia kuonania atiriri utongoria ucio akoragwo mbere uri kuo mbere wa gukorwo ati ni ng'ania in charge auga tukithie kuo auga tukithie mbali o ingi it is no longer possible tuwikika. Alright. Asante sana. Bwana Bosco ni ukugwetete horo wigie uria gicigo giki gikoretwo giukite na gikonekana ta kirerugamia kaundu keho guthia against the wave riria we kwina wave no ninge kuri ona horo wigi mainie na clanism mihiriga akorwo ndirahitia mihiriga nayo ego play out atia thiini wa ithurano ici kana play out ya thiini wa uteti wa Mbeere North na no Mbeere North by the way kana Embu yothe. Thank you very much Kimani. Na by the way mutumene andu a Embu kuri Embu na tuli maindo nyingi muno kandamia kahua manjani no Mbeere North kwa ndo bali maka muguka ni nako baranga ni gukunengera ndikano kalizaga so asante andu acio kwari ogoro wa muguka one of the dynamics yokora hivyo thini wa siasa cia Mbeere North ni ulimi wa muguka exactly and let me go explain how kwi mbara ikoretwo cie recently cia Meru na Mbeere oro igindwe muguka na mbara icio ni iragwetanwo na atongoria fulani specifically ni matwikaga ta komendaga kuvuthira mbara icio gwikata kuruithania andu mundu aitumi ciao ikoretwo civil but ukaroria wega kirima ngichangia guguo kathia raugite tutikavenania kwi Mount Kenya East na Mount Kenya West tutiga au wathungu mauga let's not bury our head in the sand indo civil tene na Professor Kanyanji no akwire na no yesiwa nawe wikindu ketagwa gema ine arutiro ya kamba it's no longer there kamba mavotaga au na opposition memo na wa Kalonzo au ithe tutigwire ta merirwo macoke no merirwo ku mero macoke gukorwo kwina undu tocio wanereirwo actually no thina twene in this Mount Kenya why mundu arathiruka kirima kiuga ena kura milioni 4 aikirite muvuko yakwa ni mombetio you know tutie kuvenania tutigukwira arenge akiri ndukathie kuvenania for example in Mbeere North ati when we mutongoria uri ukwirite andu kura cia kirimanga ugeka united opposition will be punished badly in this by election why wa mbere ni manje kuruma atumia uri matakura marokire mata candidate wa Jubilee kiama kia kathi mwanake wina mawathe mwanake ukoretwo agitethia andu ku ana emurivumbia asuno certificate mwanake wivugita kwa mbui maoka mamavenerie kuma muthiururukia ku miedi ta 3 almost miedi 6 mena mukunji na Rigathi Gachagua makiuga mundu nikawetu mamurekia nthi ru acio marevurire ivoko cia mana kire nenda kuga ni atiriri kirima kiria no matio kora makiroria thaino tutikathu let's not whip him and matika whip emotions riu ni tuthurire itono ni narutirwe gitiri jebi muturi avutwa ru ngagado mungitire Rigathi Gachagua naruto ria marathirikari ni maratwira ni nthuku you know and matia gutuvenia na nikio gikoretwo gikithenia atongoria Mount Kenya ni tondu twakire twainirwa atongoria oya vana oya tumwigwira kieva that's why in Embu for example matokoro twina leaders kwa maye mtotoro na maye kura mbunge they cannot even count their own fingers ndaigwira na ciara ciana cia njara maguru people cannot even speak fluently na ndivyo nguga wana riu andu a Mbeere North ni mathenja na kaugi tutikathure mundu ni mwini no kore mwini no ndese kuthoma no kore kuthoma na ndese ku comprehend you should read and understand that's why when you go to parliament you're supposed to make laws to protect your people so you might be very good to the kimuko kinarathukia Mount Kenya you might be very good very handsome kara atinu maita mengi muno tukwigwira ntha let's avoid that tuthurage mundu based on issue based mundu wange twikira atia so one of the dynamics that will happen there in Mbeere North ni gukora kwina maundu mamiviriga Mbui for example it comes from miviriga kwa ndiuga gererwa
Ndise ka volume na maregwa. Ne ali okay. Ndimenda kukwira mpui no muverega umwe na wakalisi. They are from one muverega weta wanga murure. They are called names interchangeably both in Mbeere South and Mbeere North. So they are names ya muverega umwe. Na Kelio no muverega tofauti. Leo ni candidate wa support wa ni Ruku. Ruku is a very vibrant man who is equally young na Muthende is also young na Ruku previously mbere nyathurwa giteka mujumbe akoretwo na nyamwita ngwataniro amiretire kuma tene ana mbere athurwa mujumbe na gitikite gya senator yakorwa na ndui biviriga nituthurage mundu based on ni Bosco urathurwa Bosco arutete wira bana angitwikira ABCD no gukoretwo uyu wa mevire no let me explain to you wa Mbeere North exactly nibo ngwambiririe na kwereithia atiriri Mbeere North is a unique county. Mbeere, the entire Mbeere is very unique no ndo wa mevire geo. I will give you an example. JB Muturi 2022 elections tuthurana 2022 no I mweru the governor Marire no gumasariria kura within the entire Mbeere they gathered only 6,000 votes out of the entire Mbeere. Niki tono wale mino kumasho kura ida cia miviriga icokanirira. It shows andu ni maumire miviriga hari na mathina ono maviriga. That's one thing. The other thing ni ka aspect ko ni akwira ru nakwira kamiviriga ko ne gukora ge play along. Two, Mbeere North in a lot of heat in this country ni tondo amount the following. One, chairperson wa kiama gia UDA aumite Embu County, the High Excellency the Governor of Embu County Mbarire. Number two, CS Ruku who is ngwele strike na murogoro za kuruta wira wega muno nikio ratumire kugemba election na nura support candidate wa thirikari. So whatever that means to the people and wala kule Mbeere North, it means no nginya gitera vendera bai tondu vendera ego matiro na wega wa nero ni marona right now as we speak andu marauga vendena kithurano thirikari ni athondeka barabara ni ekira mai. Who doesn't want maendeleo in their own county? If by elections is what will bring maendeleo kweo matake na thina maundu ma maendeleo. Some of those leaders mara gwetobora miviriga the likes of JB Muturi and Lenny Kivuti maturite meotongoria for many years. Right now ni vende barabara ekira ngithire kwa JB Muturi ya harami. So people are also andu mararoria maundu mau na makaroria issues wakora mundu nikira turetera maendeleo yi na wakora Ruku thaino ko ina vendera niko areta maendeleo yi nitumima gitigi kiarauga avero mundu maendeleo macoke mathi tukaurira ku you know. All right ne ndaigo maundu anga ne maingaingie gukira uria turaona leke njoke halwe professor niguo tutigate ireciria riu muno kwina meciria mate Lenny Kivuti na Lenny Kivuti kwa muhiano ara support Lenny Kivuti mara support mena Muturi mara support Karish akorodira hetia na hihi gitumi kiria kiraheano kia Lenny Kivuti kwa muhiano go support Karish ne gukorwo ati ni arenda kurugama giturwa kia governor na uhoro cio wa mihiriga ni kwiyumiria hau uguo ta tutaririe ni atia ungiyumiria kwina dynamics ingi iratha kwa bau iutuma maundu ma miviriga kana concept icio irega kumera. One, Karish no agwetagwa na gukorwo akienda gukarugama kiama kia gukorwo tigia senator na indio kwenda kurugama gitiri kia senator akoretwo ari mundu wa Kivuti na makoretwo mekia makimwe Kivuti na kinu kwenda ngavana Karish akienda ga senator mali yake ya makimwe maumite in the same sub county ya Mbeere North na kwina Mbeere South na kuli na Embu wanoka na ndeto lingithie da matikahe o mari eri concept imwe ya ria mingi yukite riu ni ati Karish has been done ni kwarathirirwe ni Kivuti tondu no arutirwe kiama giake riu no wa DP na arutwa ndangivinga ndangirugama senator na kiama kia senate na kiama kiao ya Kivuti. That's a dynamic ira mbere riu batironekana pio ati ni miviriga yo ndiraruta wira Mbeere North. It is not working na Bosco no agweta wega muno auga Mbeere yonthe combination ya Muturi na Gavana Mbarire na Gavana Mbarire ya nengere Mbarire only 6,000 votes
Yeah, 6,000 North. 6,000 votes. No, the whole Mbeere. The whole Mbeere. No. That is Mbeere North. Mbeere North niliagira 6,000 votes. In Mbeere South, she had around 12,000 out of the 55,000. So the rest ya thirina ndani. Na ndio ndo amehirika. Ndio amehirika, correct. Mibirige kire mwa. Kire mwa kuruta wira. Let us not forget and Mbeere North ndio wingi mekete. Andu wingi mangira kumenya. Ni ati kuma 2007 liria Muturi acindirwo ni Kibuti. Muturi no rogamite ringi na agicindwo. Yes. Na kandi iria Muturi athakaga muno ni andu nyamubiriga. 2022 Muturi no ageririe ku donate kura cia mubiriga akipureaga kandi ta kwari the king ya mubiriga ucio wake akigeria kunengera Ruku kura iriku Ruku acindire njaga gwena mitegana less than 1,000. Less than 1,000. Na kandi na Muturi who is supposed to ukwate ali we the mutongori wa mubiriga ageria ku direct mitena kukitha ndengegana yes kogo history evo trend evo ya Mbeere North mundu ule wiciria ati no kura na mibiriga anathi acaria biashara ingi iyo ni remete alright iyo ni remete madam Kathi gocia no athikiriria maundu uria maragithianga na no nyende hihi tugerie kuigua meciria maku ma wagithikiriria riu mihiriga hau na haha hena undu ungi taru kwa muhiano ucio wagwetwo wa muikarigitwo wa UDA aumite kuria Embu kwina kandi iyo ya atumia kwa muhiano kwina kandi ya mbeu njithi maundu maya mothe urona ni undu uriku uriria wega reke nyambe nguririkania kaundu kamwe gutiri mundu uthuire maendeleo na gutiri mundu uthuire uguthie wega niguo tugaga na gukorwo Cecily Mbarire wende kana ndwende niwe governor wa Embu yona tutanoka kuga ati na bado nowe chairperson wa UDA koguo obviously akiri na supporters zake na onake gite kiu kingiko no kiume hari thirikari rokironeka thirikari ina fata nakio by the way Ruku dari wa thirikari pasi tonio na githi gukinya guthuro no twaragia nake na ni ndari azimio nake ari mwena uri ungi na twaragia tarata tondu twina gathabari tuthite kaka makire miaka 10 tugietha ite na no ni undu riria aingirire thini wa bunge we ni athurire kuoya murugamo wa gusupport thirikari nikio tugikiwa ni wa thirikari no thirikari na interest nene muno thini wa githurano giki kuhotwo kwa UDA thini wa githurano kia Mbeere North ni kuhotwo kwa Cecily Mbarire ni kuhotwo kwa thirikari kunene muno especially akirepresent thirikari ta chairperson kuhotwo kwa UDA ni kuhotwo kunene muno gwe thirikari angikorwo siasa eno ya Mbeere North iratongorio no cabinet secretary tondu gwiciria population ya Mbeere kurigana na ndaigwa tukirwa haha ni arata aitu tine ni ogwo muno iyo ngikimika compare ta gwitu mathira voters ni 120 acio ni andu amathia gwikia kura kundu takieni ni ngiri hakuhi 150 so turari uhoro wa kura itari nyingi muno no effort iria ikiritwo thiini ri ni immense ni nene muno koguo ndirona uria thirikari ingikorwo ikigirira mbeca icio ciothe na resource iria turakiona tondu bia ni ikiplayaga role nene thiini wa oteti matari na bata na gite kiu no ni he handu ngienda kuhutia tondu ni ndu wa mung'ethaniro na ndu wa mung'ethaniro kuma kia maire gitu kia Jubilee na ni wega kurunga miario ndaigwa haha ya na Bosco na no miega ithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee na niĩ nĩ njemanetie na candidate ucio turari nake ugwitwo Bao twari nake kuria special NDC mwena wa Ngong Road ni haro ikoretwo thĩinĩ na reke ngwĩre na no njuge no nyende kwaria haha icararuku itakuhithirira wona andu aria mari thĩinĩ wa nyamu tureta United Opposition maga kwaria na mugambo umwe na metikira njatukano iria turona igithie na mbere kuoneka ithie na mbere giki gite ni giguthie na giguthie na thirikari na giguthie ni undu wa riri ithuĩ rĩrĩa twarũgamirie candidate witũ wa Jubilee na twendaga kumwamũkĩra na kumũiyũkia nĩ tondũ nĩ mũndũ wĩna mawathe na andũ a mawathe nĩ mahinyagĩrĩrio mũno in fact andũ arĩa makoragwo marginalized mũno rĩ nĩ atimia andũ a mawathe na mbeũ njĩthĩ na tukiwa mũthuri ũyũ tukiona atĩrĩrĩ wa mbere ena qualifications nĩ akoragwo ground nĩ arutaga wĩra nĩ ndonire nginya mũtumia wake moka nake mũcemanio-inĩ witũ wa kĩama no gukigia na haro nene muno nginya gwikinya handu ithu tukirwo twi hurubaro ya red ona tutire ya thirikari ona candidate witu ni thirikari iramuhanda kaundu gaka kari thini wa opposition ka ati mundu umwe
niwe urenda gwitwa prefect wa andu aria angi mari thini wa opposition arenda guka ni hakuhi atukumifuko atuhure niguo turore varemwe iri arenda turore wona twaga kugarura giki giti ni kirathie na ti giki tu Jubilee yakirekirie riu tutiare initially iru ntwaruire bara nene muno by the way personally ne ndaruire bara nene muno ya muthuri ucio gwitwo Bao ni undu ndanagerera mahinda ta macio maritu magukorwo ngimtuika wa kuhinyiririo maybe ni tondu ndi mutumia kandi ndigirire ndakiri na miaka minini tutina murekereria ni kwenda turamurekereirie tondu ni twakinyire handu tugitindikiririo muno ne mamutindikagiririo turatindikiririo ni andu ayo raigwa makigwetwo ha magwetwo Rigathi wa Gachagua na mundu gwetwo JB Muturi na andu aya matukora ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa opposition ithuĩ rĩrĩa twarũrũnganaga gũkũ ta Azimio twĩka maũndũ marĩa mangĩrĩ o marĩ thirikari-inĩ na matiatwĩraga atĩ thirikari ĩno ĩrĩ na gathĩna nginya rĩrĩa o maraugire matige wĩra koguo marenda o ũguo ndaigua haha kĩario rĩ makuĩre andũ hakiri atĩ we wakinya handũ wanogio nĩ thirikari rĩ ndũrenda mũndũ wothe akũrũmĩrĩre nao reke ngũrie oro hau rĩngĩ Madam Kathi ndokuona ta rĩrĩa ũrĩa rĩreciria rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno niguo rĩngĩ ũhotani ũgĩcoke mũno wa mũng'ethanĩro aca ndĩrathire kũrora na niĩ nĩ njĩkaga research na he research ndĩrekaga ya Embu ya mbere na no ngwĩre ũrĩa maumĩrĩra ma Embu mahana ndagĩka ĩno tondũ ndĩnayo haha thimũ-inĩ mũndũ ũrĩa ũtongoretie Embu thaa ici Embu Mbeere North nĩ mũndũ ũgwĩtwo Leo ũcio wa UDA arĩ na kĩndũ kũringana na research yakwa 20 na kĩndũ gũthiĩ na mbere akarumirirwo ni uyo wa DP na kiari na kindu 19 kuthie na matiratigana muno ne scientific ona ni gukuonia tukiuma haha magacoka akarumirirwo ni uyo ungi wa kiama kia Moses Kuria gia CCK na kiari na 10 na kindu 14 agithia ngoguo no hari na andu ingi muno thini wa Embu North Mbeere North mareto undecided na tondu research yo twamikaga na kuhura thimu ri no mundu rahurira thimu akwira ati nie kwa hinda riri ndira decide kana ugia gakwira atiriri I'm not ready to disclose ndigokwira na cio ri undecided ya cio rauga nio mangigarurania githurano kia Embu no rutume maundu scientific tucoke kiundu giki turari horo wakio kia maundu ma ati andu a thirikari mari very clear UDA ina candidate ucio ithuĩ rĩrĩa twokire ta mũng'ethanĩro ri handu ha ku focus kumenya candidate witu ni ng'ania ri turathie na mbere twathire na mbere na haro cito individually cia ciama na riu haro icio ri handu ha gututeithia ri ni gutuhurithia ikoretwo igituhurithia no ngwire atiriri gutire kindu kiritu ta kindu gitagwo coalition building ona riria kwagire NAC na tugoka uguo turaform coalition ici ciothe cianagia ithuĩ andu a mũng'ethanĩro ri ni tuthondekete opposition kana kira turageria gwita united opposition tene muno na ucio no ukorwo ri undu mwega na undu muru at the same time wega waguo ni atiriri ni mwakimenyeka ni andu ariku mari thini wa mũng'ethanĩro uru waguo ni atiriri haro ici mwanjia tene uguo ri igucoka iturorie naku nwanyita asante sana professor candidate ne ndaigua Madam Kathi amagweta na ne akiheanite research iria agikite rakionania candidate wa UDA ni agitongoretie akarumirwo no wa DP na uguo na CCK agakorwo kuringana nawe candidate aya kuringana na uria macagurirwo na nĩ njũĩ o candidate yaumĩte wadi na o wadi o toguo tũgũtarĩirie ĩna kura ciayo ũrona magĩ perform atĩa kũringana na strength ciao na hihi no ũcitarĩrie niĩ no comment nĩ korwo thĩinĩ wa basis ya ũrĩa tũronire rĩrĩa maraciokagia nomination papers just the other day last week Mbui na Karisha maciokirie the same day ciakago school gutiari na thina ti thina ya haro ni ati ona ndungi amenyerekana kuri no ndurathie mbere muthenyo uyu the next day reo ucio wa UDA agiciokia ciakago no akinya ungionire police magintervene gukiria andu from the roadside no auge maraukite nundu wa mbeca no auge maundu ma you can say anything no andu acio maumire micii kwao matare aringiririe ma chief is an indication ya ukonera kuba lu rating iyo ya science igiva too close tulu iria ngari cia ingombole ngari cia kurete mundu ucio atware maratathi kwa IMBC is a strength ya kuonia uria kubana tu kuria kuingi maciukete kuthia andu
kugeria gwika campaign ukethira mati gwa kibaro ri maimoka na andu matai na bata na andu wa mbere north wogu magwetwara ni Bosco ni matucaga cira ciao makinathi kurithia magega oka gwika uguo marikanire ni marega kwaga influenced ni system cia kwathikanira tondu mena mathina mao maria marenda kurutirwa wi taru kwi wira rukwara rutire ku twahina CDF na mbere muturi ria muturi twina CDF indi ya Kibuti twina CDF indi ya Mheshimiwa Njagawa twina CDF ya okalu ya tonya ndi aroko maundu maria marekikire na ti mundu kurugamirwa ni thirikari twandu mambia kuria mbeca ino ararutako ruana gwatuika thirikari ni icukire taru atinira nengera mundu mbeca nake mundu akaruta mbeca nacio akirutira nduma aria mamuthurite with that argument ta icio tirakinywa na iba mbeca ino iraturaga ku mbere taru mwaka uyu ciana icio onthe thinu mbere north iri thinu day school utimwana wale bashukuru irari biro cio so orauga CS Roko ne gukorwo na uge munene muno thiini wa githurano giki munene na niko hena gutondo riri mandu acio mari anana the way they settled uria mabotire kuya ni turugamia mundu uyu tiraia maokire kuria na imona dynamics ciao na ni kindu turauga ni kiega muno tungienda maundu ma muthemba uriku ma muthemba ucio makirikanira makiwa ni mundu ucio nake mundu ucio akithurwo tandu akirwo kwa ngurubu rio okay kurikanira niwe ni kindu akonia anake ari woretete changes ino cionthe aina trust na mundu uriku ru mundu ucio rutirita andu wira wa muthemba tocio ri okay na officio ina yo body officio icio igiri ari MP kuri andu engi maina mari MP mena na CDF na tutiana na mauta mariku aga CS tena the same docket ministry ria bewa irahi na muturi no riu kunyitithania wira wake uria arutite ri na candidate ya meguku ri ureciria cikunyitanira ku niguo ringi akona iranyitana in the sense ati ndukona thiini wa candidate aria unga mukono ni kwa andu marikanire mari andu ana makiwa ni mapiki uriku and he was involved in that process kuguo ni kuronania aina goodwill ya mundu toriko ta mundu tocio tu andu aria engi maumite from different parties kuguo ena right as a constitution right yake ya gusupportivo mundu no riri tena mutulia rali CS wa the same ministry na kuguo rai na resources ino rukwai na cio mundi okay angikorwa rukuni kwara bewa resources ni mutuli ni president nake mutuli appoint to the same president president yoriko amo appoint ga mahindugo resources cia ina cio ri ciarega gukinyira andu niki akwa ni gukuvana turetikia atiriri kuri na change in dynamics resources iria irabewa andu ikinyirera voters ni ikinyire na kiunikio rukwara push na nikio ru andu maraugira atiri muthende can do it better akiromagiria kinyo ririko alright koguo andu mararora mahota kurora ginyagia wira uria wanaruto ni atongoria aria makoretwo ku na candidate ao character ya mutongoria wendo wana vitukira bau wa associate na mutongoria wa utetiri performance yake no akinye reflecting wa kuria andu marakuona alright ino ni changes nene muno ikikite na tutingi bata kugati atiru mundu mawithani na mutuli na Kibuti tikarish na Kibuti aikuo muturi aikuo twiciria ati Karish aka perform better tutigwiciria uguo tukiona uyu mara na ruku na ruku akiperform arapa bomire uyu ni raikiri ungika maundu maro alright bau ni fwandu etu mari ndetu cia muvirega tutina muvire gora tuveririe muvirega tha cidora huthika muno muno muvire gora tuveririe we no gutuveria we no ingi ugituveria ati na ngiona ke no mutosha na muvirega gutiri ciana cietu ni kurire itai mandike imicina ni ndomu alright bona Bosco nginyagia hau twakinya na meciria maria ndaigua mena Madam Kathi na Professor Hahogu na hari na candidate wa CCK uria hihi itaraigua akigwetwo muno gatagataini ka miario no ningi no agikorwo ari ona urito wake kuringana na nginya kuria aumite ngoda nguria atiriri is it a three horse race kana ni two horse race na one donkey kana ni race ihana ati na mende kuga atiriri to be fair to the candidates
ndakuthie in the details ya scientific kaiyo kathiarauga one day kithurano kia mweri 27 and andu ambere north for sure ni atusira but also kwina kaundu kaivo ngima yumaku muture na candidates aria maivaria are as good as aria marama sponsor na kwiga musemo tugana Kiembu unga na nguruma thendo muteguru onya go mundu metwethirie bau nguruma thendo rese gutomuti ukaroria the behavior ya principles aya united opposition so to call them dore mwana to amaroria mwe acio mareto principles they are colorless tondo wakora wina kiama na gitie na njumbe gitie na andu na kinya kwa kumuzie taruka rugama arakwa ni embuteo ukiwa metie gite kia gavana tutirona uonge kigia ukithie kuria Kirinyaga ugitie gite kia gavana you would still struggle ukithie kuria kwenyu whatever it is I mean murako mutwira atia united opposition ina ile brand ile tetelwe ke brand tandwa irumi to start with mara gure mbu for the weekend mbara all over ana makirwaga na thirikari yauga makiriririe tu marekima maike misemani yao without fear without fight no kona atongoria aria maukite kuria vurito mbisa na mbara na you know no riri atongoria mwena wa mungethaniro marari kuria every weekend ni maratharekeirwo no abangite that's not the situation tutirenda nginya kumenya ni maratharekero kana ni thirikari yao wa kanate but look at this way kuria Runyenje for example we want clips isio okora mwonu musemanio very peaceful na nginya gutithigarira atina kumasumbura kanate all of a sudden ukona ni evangu na miti you know ukasoka rua na ona utevangu na miti ni mararuma atumia makamera mati akiri anga ucio na malinda maumake sisi rembalire is on record akiuga Rigathi Gachagua no mweta aciko ici nene icoku citawatumia ria maranda ku intimidate so ngagire kuga nginya bara mbere north kira mathukiria and united opposition ni ukorwa uria marathi gwetia kura maretia kura na irumi maretia kura na fujo maretia kura na andu matena agenda waroria candidate for example uria twa Newton Karish nina kwira wega Newton Karish no akore atai ni different na wego evo twetaga tuonaga no so I don't know very very careful no mwage excited ni ngita ni rwimbo and all that but do you really need a leader follow and wale maroneka somebody like Rio for example 2017 ametigite kia governor na tekwara rutu no ukithakari au gati ni ao is a leader na no koreto akioneka na ukaroria approach yake mena ruko these are polite leaders maana matina maundu mengi matina mbara na ma represent that way kwina mbara narrative rare tovuga twika ruko maratumira helicopter I mean maravuthira mbesa we have seen 2 weeks ago kwarene kivuti kwa over 5,000 people na mave wa each 1,000 tandeithia gutaguko haha atiriri na neho gwendete utaririe kwa muhiano ahuraniria ya taturi o mundu aumite wadia wadi mwanya correct. na wadi ni ithatu yes. na ciina figures cia uria andu meandikithitie let me explain to you mathabu maya matiri handu mekunyita itemi kwa muhiano kuria mundu umite akorwo kwina kura nyingi tiga ngwire Evurori nikuo Duncan Boy aumite kwina 26,000 votes orania vau Rio aumite Ndawa 18,000 votes na mundu gwitwa around 9,000 thereabout ona tukenda kwagi uguo already Karish is at that disadvantage ona tutire ha kuga ati ule okuhota kana ki tutire kuhota ndirauri uvoro kuhota na ugaru kwamburia uvoro mathabu mau and how they will play right ndikana ngwirire Mbui and Karish they come from the same clan if clan will hold water at some point those ones nemanjia they are eating from each other plates ugera tika muthende on his own aiwenga whereby ukethera ru dynamics icio cievau cia kura icio kura ina nyingi in fact if you argue that way ukethera Karish no hethira ena namba ithatu tondo ukaagi uguo Mbui aumite Evurori na kura iria inacio na kura andu aria engi ya Karish maraina nyimbo
Facebook kura itie Facebook na online kura iko mashinani na no wega ni professor muthenya wa gucokia kura Mbeere North came to a standstill tareka tuigwe meciria ma professor kaundu-ini kau uguo he kaundu arenda kugweta twitirie muthemba ucio ni tondu atiriri angite niguo nje muruti njagagua okay aumite ndawa acindire maita mairi ni two term person njagagua na aumite ndawa iyo ina 18 ne burori irwa neyo yo mengi mundu te rukuri wo riu 2022 rukuni wa ndawa okay na no acindire ndawa iburori na kura nyingi kuri na dynamics cia andu ma north iretagia andu a north bamwe magitua cira ciao riu no andu ta make campaign icio ciate aumete vanate ruta wira ni kwina factor irarete andu acio bamwe magitua ci mbere matumagira ciaca cia kiria cia mibiriga okay na nivo andu mama iciria ati ni atongoria magoka magioca kura makithurwa makithie Kenya makiriganwo ni andu na niyo myanya iria iratumirwa ni anake aya nini umundi tondu ni mwaumagarukire mukiaga atongoria mugitonya thini wa national politics na giki ni kindu kimwe opposition united opposition iramisire national politics tiruta wira thini wa by election ya Mbeere North citikuruta wira tiruta wira alright ndenda toka kwa madam Kadi na ndaike muno nyitithanie na riri agikorwo muturi na kivuti maumite kundu gugwitwo Evroli akondira hitia na nikuo Mbui wa CCK aumite no maranyita mbaru Karish does that mean opposition hateka-ine ya korone gite kiu uguo ni undu wa gutiganiria mundu wao magathie na kuria kwene exactly na ngwire ru ngwire tu openly dynamics ya cia Mbeere North icenjagia ndeire so I will tell you this anokona kwanja ru combination ya Lene na JB who have been rivals miaka yonde maturite my rivals kunyithana kwa already kura to mandu wa Mbeere North makaga worried why weguo na nangu gerede inga kwira principle ora gusukuma as a candidate also behavior yake no ra approach andu ni ugakorwo wina enough impact tarunga kwa example world over opposition leaders niyo makora makihwip andu voter registration of the mausakura maraukire embo mathiro kavau the three sub counties mathie Mbeere South Kiritire mathie Runyenje na mathie Manyata they never mentioned anything about voter registration matinda magitwira Gen Z they never persuaded them to take votes wira wao tu ni kindu kiki kimwe one term gutena agenda iria andu marauga ni mawikira ugumekira how is it helping the people uga compare behavior yao no Karisi the candidate also arosa kego tuni gya ugaganda wikira andu a Mbeere North arenda kumera tu urwimbo arenda kumera one term I mean one term no makara one term at the end of the day ndio kuigwa united opposition mundu tarigathi Gachagua aravuthira mbara aukira atwira atongoria onthe akirima onthe ni fools and onthe akirima tiega as long as ndike kirima kia Rigathi Gachagua alright kindikite mwega mundu gwitwa Rukuti mwega ile na on sante mwega Rutote mwega kina aria na kuria Kionjori tiega Moses Kuria te mwega Kabogote mwega just because mena ciama ciao alright so kaundu kauga ukorwa kene kuringa andu and also aspect ya mwiso Rio is a young person Ruko is a young person kaundu kamevirigane karathira this is an automatic win for these young people alright tutigotua cira kwa ihinda riri tugweterera tondu ndaigua uga dynamics ciracenjia ro muthenya uguo twina thiko 45 na muthenya umwe na ukorwo wi muraihu madam Kathi maundu maya mothe mahanika ona gutuika ni ukiugire uhoro wigie gukorwo na political figures kana kwaririo uhoro wigie andu ciumbe no ningi no cirakihutio teti uria uragithako Professor Kithure Kindiki ni muteti wa kuma Mount Kenya East haria twambiriirie na ringi nake no arakirorwo na ritho rimwe kana riria ringi uria maundu mekwiyumiria urona ni ati abatie gwika neguo hihi huthire kiugo gia kuga jiri dim haho uguo maundu-ini megie uteti dio toraga arabatara kwiridim niki no gwiciria ndiramenya hari urauma tondu o uria tukwite haria kabereri tuthakaga siasa citu ni twa normalize Kimani ni twa normalize kindu kimwe kiuru muno gitagwa inegene na inegene riu nirio ritumite ginya young people aria maraumiraga guku mirurungano Gen Z nikio maturakarire na nikio maturagia
tucenjie tondu ndakena muno professor akiuga atiri concern cia andu thaa ici ri ni cia mawira maku tuguteithika atia but ni twekireire inegene muno ginya na hau kabere na tungithii ugo turathi ni ndurana no tugarure ri ati mundu ri urumanaga muno ri mundu ri urugamaga ageta ari angi icigo ciothe ucio niwe mutongoria ucio niwe turenda now Kindiki professor is a leader na reke twaragia uhoro uria wi wama no gukorwo ndoi kurumana no gukorwo ndoi kugiriria no gukorwo ndoi gwika maundu maria ringi monagwo tari mumega thiini wa uteti no ni mutongoria na riu tondu position yake ihinda-ini riri ni position ya deputy president ri giki giti kiri kia Mount Kenya East na niguikara ngicokagira uguo ri kana kiri kia neighbors ake tondu akiri wa Tharaka Nithi ri kingiaga guka thiini wa thirikari ri kwi redeem kana gukorwo akiheka gitio gi siasa no hakorwo hari andu munene muno hari andu muritu muno no ngimu observe ndigwicire muthuri ucio ni arahuruka onake ario ihenya-ini riri ria gukorwo agithii ground na kugeria kuona ati gite kiu ni gioka mwena wao wa thirikari na njuge ni kingirari gikeno giakwa kinene muno kana no gikorwo gikeno giakwa kinene muno aikorwo united opposition ni ngeria ta member wa Jubilee ni ithu turo ya gite giki na ndirugo tondu wa riri the mood in the country ni gukoretwo na inegene ringi muno na inegene riria rikoretwo thiini wa bururi uyu ri ndi andu makigeria kuga atiri no twende maundu magaruruke no twende maundu tukorwo tukiroro maundu mahanona but amidst inegene riri riri kuo ri thiini wa andu aria maroka kurehe candidate ya ngiri giti giki ndirona ta turikiona no ngai aringire ciama njoke njuge atiriri he handu hangi tuterethete tandu akirima tugateretha muno makiria na ni haria tugaga atiriri ni hatwakinyire na no nyende gucokerio ni muthikiriria witu kana mwiroreri na ndikwenda njokerie umuthi ni ari njokeria muthenya ungi ni hatwakinyire tukiuga utongoria wa kirima turiheaga andu aria nie gwita na marito maria ngwicagura socialites gwakinyire atia ati we tungikunengera mic na tukana turegere professor athi ariria andu amerere uri aiko ni mukwenda guku gwitu kirima kugaruruke rekei turime indo ihanona kana no ke no ndugito ni mutaaramu wa maundu matiganite atutare twakinyire hatu kiguanira ati kirima giki turiroraga mwana wa single mother tuikinya tukiuga na ti uru gukorwo we mwana wa single mother tuikinya tukiuga mundu ria muini muno kana muhuri gita muno no atuike mutongoria twakinyire hatu kiuga murumani uria murumani muno no wagirwo ni gutuika mutongoria tondu hau niho twatereire ikinya ungirora regions iria ingi urore na nini nyendaga gwi compare muno na andu aria mumite mwena wa Luo Nyanza ungirora leaders aria mathia thini wa parliament ginya riria mararia mari on the floor of the house no compare andu amwe ratwaraga thini wa bunge nitakugerekania gikuo na toro na twakinyire hau ni undu wa kwambatiria maundu matari na kiene kwambatiria ndeto itangituteithia o riria tuya atiriri nigu bururi uyu witu thie na mbere no nginya tubatare iganda no fatie kuorotwo hihi ni mahitia ta macio riu ngwiciria kiria twagirwo ni njugaga atiri na ndokonda na kwira uguo Kimani gutire mwega gutire ndukanauge muteti niwe mwega kana uge nake muhuri kura niwe mwega ithuothe tukorwo gikabu kimwe no andu aria mahaipaga kiundu giki muno ri makanenehia ri ni ateti mundu wa keri uri haipaga kiundu giki muno na hani ukunjohera ri ni media ati taru gwitu no uthie wariria andu wina point njega muno ukaigwa njamba cia kwira madam ni uraria muno tondu andu ona marenda riu utige story ici ciaku gwitu ni mathira ona ntugira ngwenji ngitugaga atiriri tuohore we uthie maundu maku kuohora ne kuga ati ni uramenya uria ndirauga riu koguo it is very important hakwa nie rekei tuhuthire ni korwo andu ambere no thino manjigwe no njugi atiri na ni ndirakena tondu candidate ura ithio turageretie kurehe ona kwena mawathe kwa Jubilee ni ndirona kana arehe uguo ri ni tucokerie ikiri mariri you know onokorwo ni tugithi githurano gikiri ni tucokerie kirima gitu riri tutige guthekererwo ona kwi hindi ndaiguite mundu ngiita kugweta tondu ni murata wakwa ugite atiriri ni turathura tugege na maundu ta macio na haria yothe marugamite gutiri mundu ingita kagege tondu ndirona mundu ngihuremwo ni guthoma na kwandika no gukorwo utakumenya gukorwo rigi wina utauku wa utongoria ri no ukorwo wina wonje munene muno ugithi ku represent ki andu wona so ni twi thambe thonici twakorwo nacio miaka mingi ya gukoragwo andu aria turatora thini wa parliament maratuika laughing stock thini wa community iria ingi turaragira all right maundu anga ni mariku gukira uria ringi marakionekana guku thini wa studio cia Kameme TV
ndenda tuikerie professor no nguhe sekondi 30 niguo ringi ukorwo ina kaundu kara ya kwina kaundu wenda korota sekondi 30 tu niguo tuthie riria andu wananchi meka undu wao undu ucio wao ni makwenda mawe credit mbere north kana mbere yonthe yakoragwo ikiathwo na mibiriga na atongoria maoka makirugama na mibiriga na makigama riuko riu ni kwa apotas mwananchi ni worambirie kuona ndeto ya mubiriga ni kuvenwa turavenwa turuni andu anini maricagira andu ani riu tikwa kibuti na muturi mari mibiriga no andu acio ni andu makwa tuicene kuma tene muno miaka mingi muno turi high school ni tuicene na andu ariku andu atukwa mamibiriga ni kwa mathakaga kandi ire yathaka gwa ciaca iria ciathaka gwende iriku miaka iyo ya hau gabere riu kiria kivo ni kwa mwananchi arachiri avituka agikura out of the clan concept akimierewa akiona uvuci wayo agitigana nayo riu kibuti na muturita ni maracererwe gwake amagwete kandi iyo mena andu aya mena mo ni kwa magutigwa ni andu no tikwa ati mathaka kandi ya mibiriga no ria me committed ni yo kandi ire ya guragwa yo ni commodity ire ya ithokori that time na kuli kuraumirwe na ni raia raumire kuo ti atongoria marauire tume ni raia raumire ni tondu riri anake amara mathinio mundi monde mabitukirite njarari cia andu aya ruku ni a student ya andu aya Jagagua a student of these people mundu witwa ote Kariuku Amate ni wandu aya mundu witwa Mbongo ni wanjamba ino andu acio mothe makora bamwe gutire mundu tarite njarari cia muturi na kivu na kibuti na ndikiro na matira harumwa nduko marero atirire muce nira tumire gwakwa na Mungu wakwa kuko ni gwakwa wenda mburi umboye tiga gukarwa gari rwakwa ukiyamatira anake niko marangi mari asante sana ne ngatho muno professor na tukirikia njuge nderwa geithie Bosco na geithie professor na ngugeithie ni muthuri mutongoria wito wa kiama kia Jubilee Party wa Kumaebu witagwo Kathangu ajira ni aratwirorera angirie ngeithi ciake asante ni ciakinya muno mheshimiwa Kathangu na no tugukorwo tugicokereria ha niguo turikiririe tuigue meciria ma ataramu aria ndiri nao guku thiini wa studio guku kungi nakuo maundu me gugibangwo atia ndenda tombe tukorwo tugiikirio ro hanini niguo tomukire mohoro ma thaa 3 tugicokereria tugukorwo riu tugithii uguo turikiriirie ndugathengie mutambo.